kuheo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Besma Sacco reke tuguteithĩrĩrie gũkũria biacara ona kana kũgũra mũgũnda, ngari na macini cia wĩra. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara, ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũboostwo, thiĩ kwa Besma Sacco nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Gutire ritakuria mwana. Gutire ritakuria mwana. Karibu sana. Na yothe no riega. Itakira ni gukuona long time. Good. Long time. Tene tene muno. Tene. Miaka ya tene. Tene ri. Mwaza manetie nawe kundu handu ndikani gwakoretwo magicagi. Wari mucone ne ini we. Ndari o iro wa kumemerekia no ndakiri kundu kungi. Wari kundu kungi. Stage rikoragwo ha Kijabe Street na iro hari ugudio hoi. Na ngamutiari hago mushara kuu. Riu ri. Nakiona riu ni ururete. Ngai ni munene ona we na riri wa Ngai na ndakira muno ni gukuona. Niguo. Nigwirite thikiriria ni uroka by the way. Magwetereire. Ni ndiramenya. Na maundu ni maingi muno tugukorwo tukiaria muthenya wa umuthi. Na toka kurikia ri no tugubanga ri githie tiguo. No ngenda njokage muthenya ri. Njikaraga Nairobi ndikaraga kunene. Kwenye gutire na France. Ni tabugire muthikiriria by the way. Muthikiriria wa Moroto mahinda-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Yetagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ na nĩ nyendete Jesũ yahonoketie na nĩ ngwenda kũkũnyita ũgeni na gũkwĩra tũtwarane hamwe ndũgacũnge ndũgakome nyua tũmaĩ tũhiũ kana tũhehu. Ndereti ĩno nĩ mwaki ndũrĩ waigua ũrĩa ũkũigua ũmũthĩ. Good. Yes. Ningi muno aya ri aya matikomaga. Ado thikũ ici matikomaga stress. Stress. Mena mathina. Ni ngikomaga thaa 10 na stress kweli. Ona nikire nacio. Mathina ta maya mokite uko ndiakihuriro thimu thaa ici tuka haha ri. Ndahuriro thimu ni atumia 10 meka korogoco. Matire na gwa gukoma. Ni nyumba ciothe ni irakuirwo ni mai. Umuruto ucio ngimwika ati na andu acio ni acirika gwakwa kanitha na ni atumia miaka 70 no anyita ni ndi andu 1,000 heaga irio a miaka 70 years and above ria mukuru pio ni wa 140 na ria munini pio ari acio ni wa 70 years ku andu acio me mukuru kwa rufe ni me korogoco me kuria kungi andu acio marahurira thimu maranjira atiriri mai ni makuire kiria matiri na handu ha gukoma. Uruciru nijukire rucio thie ndi macarerie matrethi thie ndi macarerie mirengeti na macare mirengeti magathie ku no nyita nderemeo ndagakera mattress inde kuigwo mageka atia macio mothe matingituma mundu eke atia akometa ruwe ithe thukuma igwo gito njamba yake ya gutetera ki umana kya muingi rutage kome na ni kuhurira tuko Nĩ twa nyũmba yakwa nĩ ya momorwo nĩ maĩ ũkũndeithia atĩa ũkĩige wengi ure nyũmba yakwa rĩ eka mwana wakwa nĩ araharwo na ndũ assume ũgwĩka atĩ na nĩ real ti ũndũ atĩ wa kwĩigĩrĩra yeko mataciarwo ndĩrona maĩ ta maya kwĩna kĩũndũ na kĩũndũ gĩkĩ nĩ nderĩte andũ mwaka ũcio ũrathirire ndamerĩte mweri-inĩ wa gatano nĩ gũkagĩa na kiria na brand nene. Yes. Na nĩ ndamerĩte ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ na ndeithagia kuona maũndũ ta macio na kuona kũraihu na nĩ ndaerĩte andũ ona kaũndũ kau ka Naivasha kau ka maĩ mahiũ no ndamerĩte no rĩu ndiakĩmenyaga gegũthiĩ atĩa no kwĩra mũndũ aheanaga riboti kũringana na ũrĩa Ngai aramwarĩria. Rĩu rĩ tũrenge rũgano rũrũ rũraihu tuge atĩrĩrĩ kĩguũ gĩkĩ gĩtirĩ Kenya tu
mbura no tiri Kenya India Dubai South Africa Tanzania Uganda ona America no maragikuo ni mai but kiria kina bata muno haha ti uria kuria kuhiana na tikeguo ni disaster management ni turahotire ku manage ku handle the noyo daici ndahitukira barabara ya Muthaiga North he mucicio ingirite na kiandari gucie ne kaboti macaritie riu niko maraingira nako tondu barabara yothe ĩwani mita hai riu tika kuu ona guthutha ukuthome estate ndikio arata kwa marathamire marakombora kawa itonga gucira thina uyu hutitie itonga na kila mtu ni muhutie no cena thimo ya cimiwa ni getha drive kinya kwa thina wa thimo yake riu ri the issue haha ni atiriri mundu maya mekuna ni megutukora na ni mari tukoraga hingo ciothe na matukora ri twagirirwo ni kuhandulwa atia githina giki tondu kiari ku mwaka wari hori na mwaka uyu riu gioka ri ni twahota hari undu twahota go salvage tondu ndiraigwa maheana mugati andu ni mekuheo 10,000 iyo mundu ori mahutitio mambe makombore nyumba ukombore nyumba yao ya 10,000 nyumba ciothe cikomboragwo na ki na mbeca urihe mweri umwe na mieri ingi iri deposit no ndo kure maraikaraga muno Amathare na kwa Ruberi mararehaga 5,000 na 4,000 na 3,000 ne ngirire urathamira ku tondu population iyo yothe ni yatharirio ri wainuka wathi guthamira kwao ku iguru ni kukura na nyumba empty ni ciathario ciothe ni ciathario gukuithia indo icio nigetha kuithia indo cio gukuithia naki no mbeca na guthi kugura tondu maundu mothe ni mahitana ri unit money in that share 10,000 ni njega ni ciaheanwo tondu matikiuma nacio but that is not enough Kenya ni rabatara disaster management njega tondu ungirora mai mahiu maundu ria marathire na ria marathi nyuma niko kinyete mai mahiu ungithie mukuru kwa Rubeni ni nyuma kuo by the way ndakurire mukuru kwa Rubeni tondu niko ndarutaga wira wa kuiya mukuru kwa Rubeni ndari muici ndambiririe na pickpocket gicoka ngithie horo wa kuhura graduate gituika mundu wa kuhura ngetandu graduate ngigura kamucinga kafeki katoi graduate ngigura AK tugukinya hau riu ri no to yo kumenyithia ndewa njoe kou ninge the issue ni atiriri nigetha mathariria andu acio nyumba kahinda-ini gaka ri niki tondu riri ni uma na solution ni ugwa tondu mehakuhi na rui instead ya makuire na mai ni gusefura masefu very nice matigakue no ni wa mathuhurira wa matiganja methukuru-ini thaici methukuru-ini yao Rubeni Primary School ni mathie kou megwikara kuo nginya ri na tondu mande ciana ni iraingira thukuru riu ri reke was it an alternative reke kurie tariu aria mahutitio ni maundu mothe ma burari ni kindu andu 50,000 aria mathamite kaimana kwao riu tire marathi gukombora ati gukombora mikawa andu 50,000 matari na gwa guikara tariu weta korwo we thirikari kana we president ungika atia kana korwo we governor kana MP management ya thirikari hiena tiriri ni kuri andu metagwo Red Cross ni kuri ministry in charge ya maundu ta macio ma disaster management through internal security ministry ni kuri KDF na ni kuri NYS kahinda-ini gaka ri kwagirwo kuge na systematic yani maundu marekeka tari computer ya hinya manyita ati Red Cross ekecaria victims aria maikuite me injured magitwaragwo thibitari ri KDF egire ground na tent kwina tent cihurite kwa jeshi magire ground machariti handu hega kuoya andu aya kumatwara tent-ini KDF ena irio Ministry of Internal Security ena irio magira provide riu ni jeshi nio egira tondu this is a disaster ira shake the economy of the country na kindu githe kira threaten economy ya bururi kana go threaten security tondu no this is a security affair yes. KDF niyo etekaga over ekanyitira tondu mena indo icio facilities icio cia
nyumba cia tent na nyumba cia mabati njega iria mathia magaka mathie kambi. Riu KDF already ni gwaka ingiraka manyumba kana yakite manyumba na andu acio magatuika absorbed maigire kou. Nayo Ministry ya Internal Security ege provided na mbeca icio tondu ni kuri na mbeca kiti ikoragwo thiini wa Ministry of Internal Security, mbeca ciho citaikairwo budget cikomete oro ogwo na ni makiria at one go cikoce bilioni 10. Wanyita cia disaster management, cia insecurity, cia maundu ta macio, mbeca ciige diverted kou. Andu acio ni mangiaheo a lot of comfort as they are being transited. Yes, dogo thigo ikara 100% ura ikaraga, but ni uikara ukaigwa kweli thirikari yaku ni yagwika ki ni yagwika favor. Tucoke haha ni waigwa ni wage na disaster na guku wathi kwiyongerera disaster enge na guku mukuru kwa rufeni niki wathi go create disaster enge niki tondu acio ni matharirio ni moka ki matigacokio. Wa mbere umenye migunda ya mukuru kwa rubeni ti migunda ya thirikari, ni private land. Wanyita ni already ni guritwo Uhuru niyo magurire migunda medagwa kama high-rise mao kou. Nwanyita nikyo gwekerirwo turami tutu gwekerirwo kou gwothe. Uhinde ni mokire na magikire mu migunda iyo aria mari ku Amerika tunyi ni mokire na magikire mu migunda iyo. Riri nyumba icio ciathario ri hatiri mundu gwitikirio gucoka hau. That is for sure. Yes. Maigwa thukuru mekuigwa thikũ ithatu macoke mero park and go. Thukuru ni racokwo. Kwa kweheria completely. Ku ni system andu maratekire advantage ya kuigata andu aya. Itonga icio cirateka advantage riu nigetha andu aya maigatwo nigetha moke gutire mundu getekirio gwaka tondu chifu no karugama kou na auge gutire mundu rekatia nigetha wake you need permission from the chief tondu slums ciothe ni machifu maheanaga na dio na DD all of them ni magakorwo mari handu hariku kuga gutire kundu gurakwo na rukonekana kuga ketheceria tumiti ni akauga araka mugunda-ini wao. Riu ugithio twirie muno kuma rucio kana kumoke ukuona itonga icio cirari ene mugunda ene mena taito ukora ni perimeter woru ciragutho uracoka ko ina nati cirige kura ukwatiriri by the end ya disaster ici ciothe mukuru de gukoroho mukuru Slam de gukoroho mukuru Rungaruga de gukoroho mukuru Sinai de gukoroho mukuru Kingston de gukoroho mukuru kwa Njenga de gukorokuo na mukindu giothe gitagwo mukuru tondu mukuru kwa Njenga ithia akiguthirwo the other side. Yes. Neno ni aguthwo in disaster bura ni aura yatuma kuguthwo riu guguthio gugu tondu ni gugucoka gutuike de kwage na murimo mirimo riu andu a ndagitari riu moke na mauge people must be evacuated na ndagitari akuga ni auga tondu na nginya igoti ni thikageria ndagitari akuga ni auga ati guku ni gukuge na mukurupuko so kuri andu matekaga advantage na andu rire me mathina-ini ekegore atiriri ni ndi muhunjia kegwe very good example very simple but very critical. Ni tuthomaga Biblia thini wa Malakai ithatu ikauga atiriri ati ndehera indo cianyu magetha manyu ma mbere tithe na first fruits murehe kanitha-ini wakwa bonda kana ndikumuhingura mirango na ndirisha riu kanitha-ini wakwa ri ndina mushirika umwe ni mwene akoroga kirani moshari wanyita yo ni biashara yake yes. Na kurari mutumia ungi murwaru in fact ni murwaru cancer riu uyu mutumia arokete ndimuhoere ahone gicoka gucutheria murango-ini no ndironire mwene moshari ni oingira na oka na taithi yake nigetha Ngai amuhingure mirango na ndirisha na ena mutumia murwaru ndikanona video tuhoyagira othe uyu wa moshari kamumba guoko kamba akonegere gicunji gia 10 ri muguthe guoko nigetha hinguriro mirango ya biashara nake mutumia murwaru ri mumbe guoko muhoyera giki atia ndagakue no andu aya eri ri ni andiaku uneto ni Ngai umarithie wanyita riu uyu aroka umuhoyere andu magakue uyu wa moshari ararehage taithi nigetha mirango na ndirisha ikiatia ciiguke arahoyaga ki ona niho ngimuhoera ni ndaigua guoya tondu ona niki gutuika customer na arauga hoera ngi na customer mena indo na ni ndikiri na indo ndio kana ukihituka haria by the on a serious note ni uhoro very serious
yeah ukihituka haria Githurai haria uikaraga ri he mundu fundi wa mathanduku ukihituka hau ni urora fundi ucio kakamujotheria muno ni akoraga yes ni aroraga akona possible customer wa ithanduku ugu kuri andu mariagira thina wa mundu na kuri andu makenaga gukia riu kuri andu megutonga nona disaster management ino kuma OP andu ame OP kuma NYS ona corona kuri andu matongire magitongire fiu na mari oku kuri mundu gutuka billionaire nona thiko ici na kuri mundu rahoya kahekta ngiongerereka andu makue nigetha ciana ciake acite gucitwara Switzerland mucigathomere kuo nigetha one mbeca cia gutwara ciana Oxford ni andu makue mongerereke mbura yongerereke nigetha ahote guthondeka mbeca nyingi nigetha ahote guthii kugura gatege kana ahote gutwarithia gakari kega kana ahote kurira mwana wake school fees ya 1.5 million per term yes riu kuri mundu hoyaga ugie thina wonje nigetha ikare wega kuri mundu hoyaga ugie na mathina nigetha gwake kurio gwake gukomwo gwake ciana ciake ithie best school kuri andu maturaga ciana na chopa ungithia Rift Valley Academy ri uthie ku parking ni ya chopa ti ya ngari wanyita na urenda kujia ni mbeca cigana itigago ku ungithia Breba ni kwa Uhuru ri eti Breba ni ri haria Brook House kwa Uhuru ri naiguire muthungu ucio headmaster akiuga hingo ya corona andu the memuci na ciari makiro mari school fees na waga kuri school fees ritmeto guthitanga tondu tuna contract na school fees ni mbeca cigana 1.5 per term wanyita so tuikaraga thiini wa bururi kana thiini wa thi ikoragwo na andu metagwo riri man eat man society man eat man society ni njuru muno kana nikio ukoragwo na mathina maingi muno ginya gikomba o ikarakara mwaki o ikarakaranga mugonga ku mwaki ni kwa hia ungioka ukore ni kwa hia ri handu hau haticoka ukoraga ni hagutho fence akabata nyumba oigekeraga mwaki ungioga kana akagutho fence nyumba ikabata mathina macio ri ni man propelled tondu kura kwa mbura ni kwega kuneneha kwa mbura ni kwega ti kuru but turahota korora taru ni ndemu iratuire na guku mai mahiu yes na kuratuika reririe ni iraburokete mai macio ni mangiragire na kaflow maitekeraga no ya block marabatirira ginya magikaburoku ri andu aria reri mathinguraga reri marariku nonyita so warora maundu uria marekeka mwena na mwena uyu ri ukona hari na undu tara adapt yes disaster ni yoka ni natural calamity so kwena ndo marafil thiini wa wira wa kuri andu mafirite thiini wa wira wa in governance na andu mafirite niki mafirite tondu leadership nayo ni firite tanyitiriro hau leadership kidogo break itagika cigana imwe githiguo oho leadership unyitiriro hau na no acira wega muno andu ingi muno marakugeithia marandika messages no githire muheshimiwa Eddie Kinyanjui uyu ni MC wa kura mwena wa Nyathuna no agithio ni muheshimiwa Karungo wa Thango acirita wake tuire go Karungo wa Thango ari okundu njirego ri kuria akoragwo njigua ni agire indo muno twahoyana gakumi kana jikia kana na tweranite atiriri nake no mwire atiriri tweranite atiriri uri ugatonga mbere akaririkana uri ungi na ni mwabanganite uguo yes riu ari againdo yika Karungo ari handu ajira kugeithia break hanini asante good ugo ko Muroto FM ni mugambo wa makuma na mbeca ciaku ukwirite ni gukorwo ngika makimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke
no heo ngombo ya kuma hihi ni we atĩ no heo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandĩkithia na Besma Sacco. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũretio wa kũrũgamĩrĩra ngombo yaku. Wĩyandĩkithie, wĩigĩre, no heo ngombo ya hau ũcoke ũrĩhage kahora kahora. Besma Sacco, reke tũgũteithĩrĩrie gũkũria biacara ona kana kũgũra mũgũnda, ngari na macini cia wĩra. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia boost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathii wega mũno. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia boost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathii wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara, ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara boostwo, thiĩ kwa Besma Sacco nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Wĩtwo Brian Kibũrũ mwena wa thĩ Ndigwa. Nĩ Kibũrũ kana nĩ Kibũrũ Brian? Asante sana, thank you. Baba Brian, asante sana, wengi sana. Kũmũcokera gatho cia mwanya mũno. Ũririkane kũrĩa kwa www.jetbet.ke www.jetbet.ke. Ũregister na namba ciaku cia thimũ, wĩkĩre password, wĩkĩre thĩinĩ wa Vieta. Hihi ni we atĩ no heo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandĩkithia na Besma Sacco. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũretio wa kũrũgamĩrĩra ngombo yaku. Wĩyandĩkithie, wĩigĩre, no heo ngombo ya hau. Ũyũ nĩ wakiuga tũracirwo wega. Nĩ andũ aingĩ mũno, andũ aingĩ mũno marandĩka messages ona kũrĩ maroria atĩrĩrĩ. Kanitha waku ũkoragwo mwena ũrĩkũ? Kanitha wakwa ũkoragwo Coffee Plaza. Coffee Plaza town ya Ilesiasi Avenue. Hau he bathi cia Ize Coach. Opposite Ize Coach, opposite he nyumba yetagwo he Coffee Plaza ĩnyitanĩte na Kahawa House. Okay. Kahawa House mbere na ina Equity Bank hau thĩ. Ũke nyumba ya green yetagwo Coffee Plaza, ũingĩre ngorofa ya mbere. Mezzanine floor. Ngorofa ya mbere tu wambata ũguo na stairs ngorofa ya mbere. Ona ngĩkara nginya hau orie kwa Apostle Dora. Okay. Nĩ agoka. Awesome. Rĩu no akĩo tũgũkinyĩte. Tũkinyĩte rĩrĩ. Ukinyete hamathina na poor governance. Governance who is failing. Failure ni atiriri. Tondo tari uri tutige burimo ate thirikari tondo riu thirikari ndwetio yakiuria mbura. No mena kihoto gya kugitira Kenya. Kuria mbura gutimakanagia. Ta response. No niko kurite nginya horo wa riri. Miaki ni ukoragwo gikomba na kuna kunako. Yes, niko kurite. Strategically maundu maingi ni mahiane kari. Matekagira advantage rĩu andũ acio raigua mara gũthira na gũkũ kĩrĩa maĩ mahiũ rĩ. Yes. Matigũcoka kũu. Matigũcoka. Andũ acio nĩ matoboka thĩna-inĩ piũ na nĩ megũtũra marĩraga tondũ arĩa marĩ Rift Valley ya PV andũ acio nĩ matobokire ũhanatoboka thĩna-inĩ ũtoka kũhonokio nĩ Ngai waku na andũ anyu. Nĩ ũguo nĩ wathira ũngĩgeterera thirikari ĩgũteithie no nacio 10,000 mararutire nĩ ũguo ũhoro ũcio nĩ wathira. No ebanga na mito ya kwanyu no horo cio no wathira. So in a nutshell ni kuga atiriri ni turabatara kugia na systems na ni to nijo Ruto timokegu Ruto ni andũ smart. Yes. Hakiri ni ari muhe. No problem ya Ruto ĩrĩa enayo nene muno ni mundu niwe wirutagira wira wake no anyita ni wani manigita niwe wibangagira tondu ena kioneki ni gukorwo andu aria nao ri ni psychophants no anyita ni psychophant riu andu aria Ruto ara expect mathi makaruta wira ri Ruto ni endaga perfection. Ruto ni perfectionist. Ni endaga kuona kaundu kau ni gathie uria kagiriire. Riu andu aria tumire hau ni mirefi Wanyita? Mirefi ya ba guthie ba igacoke getia andu a blogger, andu a YouTube. Mathie nao kuria ground nigetha monekane ni mauma ground. Mundu ucio gutiru ndu egwika tondu wa mbere ni murefi
dana turn around kuria giguthiete na mbere. So the failure iyo Ruto amionari ukamukora ground the next one hour agetwara kuo mundu ucio ni akuhuma tondu mukuru mai mahio Eldoret Mombasa ekure kungi maundu ucio ni akuhuma riria waga system ciaku cia guguteithiriria kuruta wira waga foot soldiers aguteithia kuruta wira itanaga around ni ukuruta ni ukoneka ugithie muno but ni ukuhuma at the end of the day agenda yaku ndigakinyanira. So the best thing ni kire ngiorie ni atiriri ona ndi akigwa andu ingi makiuga Ruto ndari na cabinet wanyita kire agio ni gwika ni ku disband the cabinet, the current cabinet yabe yehera athondeke andu akioneki giake no kire na mararuta wera mwega muno ta professor na andwari kwaria magatheti-inĩ na kwaria video-inĩ rĩ tiguo kuruta wĩra. Kwĩ tofauti ya kwaria kuhura wabibi na kuruta wĩra. Nigetha wĩra waku utuĩke successful no nginya ucarie andu mena kioneki giaku, andu magurite kioneki, andu mena reciria riria winacio ati marona wabu cio gwe ni maramenya niki kingi urenda ati waikie guoko muhuko guoko kwa left ni maramenya ungiona aikie guoko kwa left he kiundu ka murakaria, ungiona ekirite guoko kwa right mundu ucio ni mukenu. Hari andu taru guoko kuria murutaga wira uria wakwandikire wira kuri andu aingi muno ma applyite no we ko interview ri augire uyu no we gwenda tondu hari handu he ciugo igiri ithatu waririe ugikwa interview na akiona ici uyu no we ndiracaria mundu toyo ureciria uguo. The problem ya leadership yothe ri Kibaki managire kwatha bururi uyu na etwite Kirimo no anyita akieherera thirikari agitwa Kirimo no ni acirie andu metagwo technocrat, andu Joe Wajui, andu amaterekereri, andu mari athomu, andu makoragwo nao kundu gugwitwo Makerere, andu mari soba akimahandira over thirikari we agicoka back agicoka agithie 1948 nyamu ya 90 blueprint ya Kenya 1948 akimeshomora fairo yo akenegera thuria akimera ndirenda bururi uikari o farafara ici ciothe wonaga ma bypass na kira ciothe ciacoretwo 1948. Infrastructure ya thirikari na urona guku ni nyamu ya 1948 gutire kindu kieru Kibaki athondekire no kuoya oire system ile ciari kuo. Remember Kibaki atwathire na katiba iria nguru ndacenjirie no atwathire wega nginya tukiona tukirigwa turacenjia niki tondu the system na mundu uri ratongoria ni mataga na kuria murorete nigetha tuhote gu contain mathina maya mothe ri tweherie leadership yetagwo sycophant leadership mekere active leadership andu mena ngoro ya andu tondu Ruto ahaicire gite-ini na wheelbarrow kwirira andu mwihoko kwiha andu mwihoko andu ingi twari na mihoko mingi muno na Ruto, youth yari na mihoko mingi na Ruto, Mama Mbogo ari na mihoko mingi no it doesn't matter no ni hagirirwo ukorwo ni haroneka tiri heka barabara gare yaka kwina maundu maingi mekuo no hari maundu maria no makinya 10 maria rakinya ri maracoka makabutwo ni makinya taru ri progress yothe ri arekite ri ni abutwo ni mai macio wanyita kira giothe rageretie guthondeka na kwicire mbeca iria angiahuthira ku implement kira maundu ma thirikari ri ni cia kwa disaster management wanyita so in actually wita mutongoria ni ukubatara ukamenyaga no kumire ugwati uyu ugitweka handled that no kumenyerera ugwati ucio nigetha plan yaku ndigatuike distorted tondu wo tugitagira magwati maria maroka ni undu wa mubango wa rucio nikio twiragwo turie wega turie irio njega nigetha tutikarware mirimu igutuma tuhothe tuoye mbeca iria tungiteithia na ciana nacio tucitware thibitari. So the planning, the system of systematic planning ni etumaga Kibaki riria akarire thi na athuri acio akimanengera systematic planning of the government ndwaiguire Raila ageririe kugamba kiuga ndusumuke kiuga mutiniria kiuga ni gutiri undu wagiririe tondu arumaga Kibaki na Kibaki ndaragia Kibaki athire toro muthaiga
arĩa marutaga wĩra matirĩ thirikari-inĩ atĩ nĩ maminista macagũrĩtwo. Athondekire andũ technocrat makĩiguana na cabinet magĩthondeka thirikari, wĩra ũkĩrutwo kũrutwo, mabarabara nginya ũmũthĩ ũyũ tugaga Kibaki. Wathi bypass ukauga Kibaki, wathi mwena ũyũ ukauga Kibaki. Harĩ gĩthomo gĩa bure. The only president warĩ hasira nĩ Kibaki. Rĩu rĩ system iria Kibaki athondekire cia kũmũranĩra bũrũri-rĩ nĩcio ciatũmire succeed. Andũ arĩa wĩnao ona gwakwa kanitha-inĩ, athuri arĩa ndĩnao na ahunjia arĩa ndĩnao arĩa manyitĩrĩire the vision carriers, andũ acio nĩo matũmaga kanitha thiĩ na mbere, kana nĩo mangĩtũma kanitha yage gũthiĩ na mbere. Nĩwanyita? So in the nutshell nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kenya-rĩ, Ruto gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twakuona president mwega ta Ruto in terms of hakiri na gĩthomo na mũndũ visionary. But maũndũ macio mothe nĩ moragĩra thĩ ũngĩkorwo ndũrĩ na andũ maragũtirĩra. Gũtirĩ mũndũ warĩ powerful ta Musa maragia na Ngai hakwa haha. Nĩwanyita? No guka wa Father Indira amwĩrire atĩ Jethro amwĩre caria na andũ a gũgũteithĩrĩria wĩra, tondũ wĩra ũyũ nĩ ũgũkũraga. Wĩra wa Ngai ona niĩ ndingĩhota kũũruta atĩ na gĩthũri, nĩ nginya njarie andũ maigana ũna akoni support na kũruta wĩra ũcio. Ngamera tu ndĩrenda twĩke ũũ no gĩkĩka. Macio nĩmo tũralack, that system, na kũgĩa the right people in the government. Tondũ andũ arĩa maraindire-rĩ, maraindire na fame ya Ruto, maraindire na psychophancy ĩyo, tondũ Kenya tũtithuraga andũ. No andũ nĩmakoretwo magĩkomplain mũno nĩ ũndũ wa MPs. Mount Kenya gũtũtirĩ, hatirĩ. No ng'ania tondũ ũgacoka ũkarora ta for example na ndirakĩmwaria na ũru, nĩ kaũndũ ndonire gatiangenirie. Ndaumĩte na gũkũ Nyĩrĩ, nake mũndũ gwĩtwo Ruto nĩokaga Sagana, ngĩthiĩ ngakora billboard yao ya mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro welcome president thĩinĩ wa Sagana. Ndũĩ nĩ wekĩraga nĩ ciake rĩu akarĩha mbeca. Nĩ ciake no ti wega tondũ nĩ ũra sabotage leadership ĩrĩa ĩrĩ kuo ya Mount Kenya. Tondũ kĩrĩa kĩho twagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũno ta Gĩkũyũ-rĩ nĩ unity ya Mũgĩkũyũ. We are on a trial. No gwĩ kahinda tũkũharaganĩka nĩ kahinda gaka twaga kwĩmenyerera. Tũngĩanjia kũrũa tondũ ũguo nĩguo mangĩenda. Ũngarora thirikari rĩu nĩ ĩracoka mwena wa Western, nĩ ĩracoka mwena kwa Baruya, kwa Jaruo, kwa Gĩthii, tondũ nĩ moĩ Mũgĩkũyũ ti predictable. Mũteti wothe ndangĩhota kũiga matumbĩ ma Mũgĩkũyũ kĩondo-inĩ kĩmwe. Nĩ moĩ Mũgĩkũyũ no agarũrũke ũtukũ. So the best option ya Gachagua, Ndĩndĩ Nyoro, andũ acio othe ona ithuĩ nĩ gũcokanĩrĩra tũtindĩke agenda ya Mũgĩkũyũ. Wanyita? Ti ũkabira. Gũtindĩka agenda ya Mũgĩkũyũ ti ũkabira. Kũnyitana na tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩ gũtindĩka mũbango na kũrora ciana citũ rũciũ cigakoroha, na kũrora rũciũ rwa Mũgĩkũyũ-rĩ rũgakoroha, na kũrora atĩrĩrĩ atongoria a Gĩkũyũ-rĩ nĩ gĩtĩo marehe kana nĩ gĩtĩo mareyehereria. Tũngĩkaga unity tũcambaratisho tũthiĩ Kiambu, tũthiĩ Mũrang'a, tũthiĩ Nyĩrĩ, mathiĩ mahanyagane ũguo-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgatũbatara thĩinĩ wa siasa tondũ mũtirĩ kĩndũ kĩmwe. Agatũbatara o kũihũria kĩondo gĩake, but matigatũbatara on a serious contest ya leadership. Mũtigakorwo mũirigande ritatongoria, mũgakorwo mũkĩrorwo ta andũ a moko ware tu. Nĩwanyita? Na nĩ gũgatũmĩka campaign ĩngĩ tondũ nĩ mwakorwo mwĩna Ruto nĩ mwathiĩ na nĩ mwahota kũharagana, nĩ mwahũrana. Mũngĩkaga gũ support Ruto rĩngĩ kana mũngĩkaga gũkona Ruto nĩ akahunjia uge andũ aya nĩ wacariti. Na ũrĩa kũrĩa mũgathiĩ president aroigire the former Uhuru kuna wacariti na kũrĩa mũgathiĩ Uhuru ũcio ageria acokanĩrĩria kwage gũ succeed akacoka kuga bado sisi ni wacariti. Menya nĩ kũrĩ campaign gathiaga kuma tene ka 1 against 42. Tu campaign tu na tumaũndũ tũu-rĩ nĩ tũgatũma mũnyararĩke mũitarĩ Gĩkũyũ, mũtikahe kagĩtĩo, na ti thĩ ng'ima wathi kwa Mũngeretha, kwa Mũamerika, kwa Mũjeremani nĩ makoragwo mekĩrĩte mark rũri harĩ mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ-rĩ niwe mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũgĩ kũrĩ ũyũ mũrũrĩrĩ kana ndũrĩrĩ, tondũ itirĩ kĩ rũrĩra nĩkĩo ciĩtagwo ndũrĩrĩ, tondũ itirĩ rũrĩra. Nĩwanyita? So
Mugikuyu niki atuikaga mugeniki tondu Mugikuyu ni ari kigongona giake na kigongona giki giake ri nikio gitumaga uhotani wonekane, nikio giatumire uhotani wa mauma wonekane, nikio giatumire demokrasi ya Kenya yuke Kenya na kihotanwo, nikio giatumire maundu maria mothe economy ya Kenya na maundu mothe ma Kenya marana woneke ni Mugikuyu. Uthii Nairobi kawirore Nairobi wathie barabara ciothe cia Nairobi na mata manyumba mothe maria makitwo guku 90% ciakitwo ni Gikuyu nio maranaga economy. Kiambu ino urona haha ri ona gikomba kiu gwetagwo ateginya guku kwa cia cinino ni the former minister Matiang'i gwetagwo atia yuko kamuko ya kurariganira Nyamakima yes Nyamakima ucoke wone atiriri andu aria mathiete acio marutaga biashara icio kana marutaga mawira macio ri ni young people Mugikuyu andu mokirite for the first time mundu agathi bengi akoya karoni ka milioni 3 agathie Dubai kana agathie China aka-import mirigo yake akamerehe nginya port ikahitukio ni cabs igacoka yakinya duka-ini igoka igatuika ti miega tarura systematic yo kiria projection ya maundu maria mothe tuthie nginya kwa njohi iria cithondekagwo. Njohi ici wonaga cia ibango nyingi itithiaga Rift Valley, itithiaga Nyanza, itithiaga Western, cithiaga Kiambu, cithiaga Murang'a, cithiaga Nyeri. Na dawa icio cikoragwo cithondeketwo na nyamu itagwo methanol. Methanol ni industrial chemical iria huthikaga guthambia cuma. Nikio gicamani na mundu nyuite njohi iyo ri akoragwo anu kinunga ta nyuite dawa ya moshari niki tondu cuma ni da chemical ni tinangitie nyama mwiri wake. Niki giatuma meke maundu macio tondu hari strategic plan ya depopulate ya kunyihia andu ungirora andu aya na guku North Eastern ri ni ukuona guku ni maincreased na makabatira biashara makoya so we blame our leaders nio maraturikia thiini wa mathina maya ni undu wa mukoroko wa kwenda riri ni mukoroko gutuika angautika president yes mareta kingpin riu ri mareta donye muthenya ungi mageta my cousin Maina Njenga akiuga ni kingpin ni murata wako muno riri mundu gwetwo Gachagua akiuga ni kingpin no riria kingi wa UK okire Maina ri Laikipia Gachagua ari na guku kwa rafu Kareni kana ari Indonesia kana ko na guku tondu kinganyitagwo gari ni Mudavadi kiria riu ndiye Mudavadi riu urakire kingpin ri kingi ni yoka tondu urakire bini kingi ni yoka wora niki ndu ndagithi kwatike mwana wa mau tondu kire mwana wa mau ri ndu ngiagithi wira muthuri ucio we ni mwatuhenyereirie ni mwatwikire maundu maya mothe sina the strategic planning ya Mugikuyu ri thaici turi headless tutire na kiongo no ni hata problem o mundu araria kivyake wivanga kivyake o mundu kivyake na kiu nikio gikeno kia andu meku tarora ketutwike ukabira kidogo ugethie Isiri ni twikete city hili wanyita mena ginya moru area nene pio thini wa Central and Eastern Central Africa kuria riu turithiaga kugira ithua Gikuyu kuria turithiaga kugira indo tuguthi kwenderia Gikuyu o marithiaga factory ni China makathondekero magacirehe guku. Point number 1 migunda itu na biashara citu na nyumba citu cia Nairobi ciothe ni undu wa mukoroko itu ni turamendeirie ana migona ndore Kiambu rege tukira mahali ni maturamendeirie mithigiti ni mingi gukira makanitha wanyita ni strategic plan iria maikarire thitathuria kwao makiuga no nginya twike kitako economical empowerment, social empowerment and political empowerment. Tareke gutini hanini cirega riri uthi mall aha Two Rivers thikũ ya wetagwo ati no ya Anduale Anduale soma no ya Aitheramu ino iriga last month thigũkũ Idul-Fitri good ndathire Two Rivers ndarora kuu ngiona ngikora handu muthuri umwe ikarite uguo ikarite ahurukite no ndarora ngiona hena ciana kindu 10 ciana 10 na atumia kindu 3 ngiona ni ya muthuri uyu atumia ya 3 ciana ici ni ciao ndarogamire handu ngikamathabu ngiaje kwiyuria atiriri andu aya kindu miaka 20 iroka tondu mahikiria atumia 3 ri no ria magire ciana ri andu aya magakorwo mari ingi gukira Christians na ukira no makaruta nginya presidential candidate the next 20 years to come tiga 20 years to come no ndo uratura no inyu muturaga huche tukahikia tumie ri kana about hau sawa gwiri atiriri okay ni ndari muithiramu
ndio mungi kini ndatwikire muithiramu twina maina na ni twakorire twagire advantage muno ya ko access nyamu yetagwo Abuja Declaration. Abuja Declaration ile yahitukirio Abuja no yari kumeki Africa a Muslim state. Maundu mamwe maria mahitukirio maingi ni akugatire mongerere population na mongerere utonga. Utonga makiongerera makiugate nigetha utonga ukari no nginya kwina strategic plan ya economic. Na magwitoka no nginya tuthondeke body ikumanage maundu macio etagwo atia Muslim Brotherhood. Kuma hau ucoke magicoka makiugate tuongerere economic power nigetha empowerment tugire na no nginya tugie na population. Gukihitukio gituika mundurume wothe ri ahikie atumia not less than 4. Nikuhitukirio kwahitukirio ahikie atumia not less than 4 na aciare ciana not less than 8. O mutumia gatiba kao makiandikana mandikire gatiba kao. Yes. Gwituka maciare maciana inyanya nini piu na tukahikia atumia the wa ana. Ucoke kumani na hau tondu ni wagi oguo ri nayo ayange atongu na mena mbeca makiro na inyu muthukume through nyamu yetagwo Muslim Brotherhood. Muslim Brotherhood niyo kigena niyo igite kigena riu we uthiaga kwa Muslim Brotherhood ukaheana rugano rwaku ukaheo capital ya wira ya kumanage atumia yana na kumanage ciana ciaku nikio marahota kugura broti makahota kugura mawira mothe nikio rona to business tuothe twa city center ni twao tondu ni finance ni organized na ndocio mena resources ithuĩ Agĩkũyũ ri twambatia bengi ya Equity na bengi iria ingĩ twanjirie guciharũrũkia na gucihũra na arĩa mageire na opportunity ya gutongoria mabengi macio ri matiacokire kuri nyũmba yao mambararie nyũmba yao nwanyita gũkĩingĩrwo nĩ andũ metagwo self-centered andũ mena meciria ma kwĩyenda makenja tukenja kũrũa tukenja gwiciria uria nie gutonga ngena mabilioni bengi na kugena itura ritu riothe rikore ria gieki uria uguthenia we gutukania na itura ria gwitu nigetha mundu tagire wira no aya maempower community engima mabatetie community engima na nikio ronire magia na maso ya kuhota guteithĩrĩria Mugathe Ruto na kumuhe finances na kumuhe support tondu agenda yao number 3 ni political empowerment. Ni mahotire social empowerment, magedi economic empowerment, agenda number 3 yari political empowerment. Wekatia push andu wao makorome strategically in their government. Nikiorona riri department ciothe cia security niyo mararani. Yes. Nwanyita department ciothe cia security. Dingi maprem na tutigedi kwihura ati turi ati we wacagurire aya ni kwifanga mefagire makigĩa na hinya wa mbeca hinya wa population na hinya wa mĩkĩre ya maũndũ magicoka makigĩa na andũ mena hakiri ega makifront ciana ciao cina hakiri cithie cikahũranire aya angĩ nao makiuga na ithuĩ twĩna mbeca we shall back you na aya angĩ makiuga na ithuĩ twĩna population we shall give you a backing magĩtũma ndware magĩtũma ũyũ wa NSIS magĩtũma arĩa othe magĩtũmwo makĩrothiĩ rĩu nĩtwamũhe backing nwanyita na makiruta mbeca cia gũtũma Ruto eke campaign ya shida iyo nĩ ĩtagwo strategic planning of a community ithuĩ twateire twakĩgĩire kũ ithuĩ tondu no kuhurana ri ithuĩ maraturaga uhuru ona kugia ciana turakigia kamwe kana kamwe na kwa nginya angĩ matiragia uthii urore coka riu hau hanini ukore ati anake a Gĩkũyũ nio maramundana ena gũkũ thutha nio marakunũra na buti nio mangĩ airitu a Gĩkũyũ nio ma lesbian wanyita uhoi wa ngoma ni Mũgĩkũyũ uthii muhoro wa dawa cia kulevya ni Mũgĩkũyũ uthii ukore maundu all bad things in the society ni maundu masetro Mũgĩkũyũ area na maguta make na gwikaranga na maguta make riu the next generation my brother tutigokorwo na ciana iraciara to the moment wamenyera na guku thutha ndukamenyera na guku mbere na ndukenda na guku mbere ringi uguo uciari no wathira ndirathire gweka investigation niki gitumite kirabu kia Murang'a Ciri gikorwo gi powerful nigirateng'erania na Gor Mahia nginya Gor Mahia makoya moko na iguru ndathi gwika research na kijana etagwo Njoroge uyu urathaka mubira kana etagwo Mwaniki urathaka mubira no warora thura uyu ni Onyango
tondu nyanake citu ciothe ni ciathire kunyua andu aria mandikirwo mawira kuria mari magira macani ri ni Baruhia na Jaruo na Uganda niyo maciaragithia kuria na atumia anake aya matigirwo muci mari na urugari wihurite mwiri na cio imwana ni ciathire kunyua makavo na mikebe na mituku mwanake ucio nginya mecini yake ndirutaga wira uguo gutire hingo akehutiria mutumia uriku ndangehota ciana ciatigirwo atumia matigirwo arutia wira nikio rona kwina kirabu kia mubira Murang'a ni ndikioi ona ndikioi nginya mundu njui agire mwana na mukisi ni uraigwa kwina kirabu kia basali ni kwina kirabu kia ki meaning hari plan ingi yasetirwo ku depopulate na kunina genes cia mugikuyu cithire riu tugithie ringi miaka 5-10 ukora Murang'a gutire mwana mugikuyu ni mwana half caste ya mugikuyu na mujaruo na mugethi kana muganda uguo inyue kaundu kiria mureteaga nako kuga atiriri ithe na ithwe inge ithe na ithe special gutire riu ni giathira na muracoka murarehero kirabu kia mubira nigetha mukionye atiriri you are no longer in position winama yes hau niho tukinyite thie riu mathukuru-ini ndirekire research ingi mathukuru class 1 class 2 class 3 na class 8 na class 7 population proposition is not the same. Class 7 ina ciana 70, class 1 ina ciana 20. Nanyita class 3 ina ciana 20, class 8 ina ciana 100 no waikuru koguo noguo population irathie nyihite na noguo irathie thirite tondu gutire guciara andu maraciara ringi. Oi. Nanyita na ciana ici citu heka ire tujirega kwaria nako kanjira gatiriri mudahia na turugano ri mudathiete kuria kwa Freemason gutua kuiya ai kuria kwa Ngoma ndathiete kuiya kwa Ngoma kai tu nau mwina mundu muru muno haha riu ri ndathie kuu ri heka ire tukaigire ndahia na rugano ru kahurire thimu kujuria atiri kana ndigateithiriria kangingira kundu kuriku kwa Freemason ngikoria riu tha kuna muno nginya wetio mundu uria wendete ri ni ukuheana akenjira nie ri ni ndiri na thina no heane kanyitirira o hau na tutikariganira haria twakinya anigetha andu riu magucagucie njongo na maingire thina wa life na macie tukwambiriria o hau no ndukariganira ohoi wa Ngoma kaire tu kau wathire gutua nigetha ubunje nigetha wiye wa free we ona orathi kuiya kwa Ngoma ni kuiya Ngoma no ni mundu thiini wa thino uri waiya kwa Ngoma ukaiya Ngoma mwenyewe Ngoma mwenyewe ukamwira turaga wayite riu tugucokereria kidogo tu horo sino ya mwere ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Hihi ni we atena uheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandikithia na Best Masako. Gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku. Weyandikithie, wiigire, no uheo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Best Masako reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda, ngari na mashini cia wira. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke.
Gutire takuria mwana. Gutire takuria mwana. Karibu sana. Na yothe no riega. Ndakira ni gukuona long time. Kana tuhehu guciene kate ndi macerie mirengeti nona macerie mirengeti ndumage uria fetoro wa ruriri rwa mure na tugikuite 21# ni ukureherwo pop up ya M-Pesa ucoke wikire pin yaku utinio ciringi 50 peke yake uri urathaka maita maingi noguo mieke yaku ihotanira irongerereka jagua ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Besma Sacco reke tuguteithiririe gukuria biacara ona kana kugura mugunda ngari na mashini cia wira ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Besma Sacco na makindeithia na mbeca cia kuboost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno. Araniria na ithui kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke. Utuko wogoshi turia ngai rekei tugocia andu a ngai ni undu wa wega no tugi wake utuko ngirigana rimwe weyandikithia na Besma Sacco gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku weyandikithie wiigire no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Besma Sacco reke tuguteithiririe gukuria biacara ona kana kugura mugunda ngari na mashini cia wira ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Besma Sacco na makindeithia na mbeca cia kuboost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno. Araniria na ithui kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke. Hihi ni we atena uheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandikithia na Besma Sacco gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku weyandikithie wiigire no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Besma Sacco reke tuguteithiririe gukuria biacara ona kana kugura mugunda ngari na mashini cia wira ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka messages ni nyingi muno ni oraria wega muno marauga njino kana marauga njino marauga atiriri we courageous ukiari ni oraria maundu maria makirikuo muno ma uteti wa Mount Kenya ateti kwenda nda ciao muno makariganiro ni ya Kenya na mamathurire tukarika thina-ini ndu ucio ni thina uria twinaguo munene ati tutire na atongoria tondu na tutire na ateti uria gwekikire ni atiriri ni twatigire guthura ateti tugithura ciama tondu mundu wothe waingirire na tigiti wa shida nomination kwa UDA ni uguo Azimio ni uguo riu gutikumata na mugikuyu tene twathuraga atongoria tutiathuraga ateti no nginya riu tutinathura atongoria na tutinathura ateti. Ateti ni ahuria inegene ni mundu uhuraga inegene all through onokorwo ndari na reason ya inegene riu no guteta tetaga nake mutongoria ri ni mundu urehage andu hamwe na mutongoria ndari kiama mutongoria ni arehage andu othe akameta akauga atiriri bururi wa naikaro uri wathiaga u mundu uria wagire ni gukorwo wina position iyo theici ya gutuma andu makome hamwe ri ni Gachagua nake arageria guthaka politics cia Ruto ya igwira ari na Uhuru wa Kenyatta no ndangihota tondu ni gukofio rakofio yo not an original korwo ni atweke original uri ari oketu na uge wake na urimu wake na ugu wake athie kuri andu ahete andu amere mutondo ndiha giteini gikiri ni kirauni kiriagiro ria kimutwe ukaitwa iguithanie ukaitwaranirie kuri na atongoria angĩ aria mari kwa thuri aria mari kwa mbere-ini mena mugambo kwina andu ta akungu aria makorwo na kiama kuri na andu ta ithuĩ tukorwo makanitha-ini na bado no turi na ushawishi korwo andu ithuĩ ni twahota guikara twitane hamwe twitane no kone Limuru kana twitane Ruringu kana twitane kuria ihura tuthie twambe tugorie na mugambo umwe twirani atiriri ni twanengera tondu muthegi uyu andu mauga ati muthegi wina Uhuru muri Uhuru ndari na muthegi ndiye niki gitumaga andu matuike so obsessed na Uhuru mugikuyu ndanengeraga ti mundu uneagwo muthegi
nwanyita ni kiama kineagwo mutheki na kiama nikyo kiamuraga mutongoria wakio kiama kia Uhuru ni kiriku au weoria Uhuru nigetha atwike agio kiama ni mundu gwitwo Michoki wa muheire kiama na Gichoki akiuga atiriri uria ukwenda kwaria na Mugikuyu arie through Uhuru ni twamu appoint ugo ti muthegi anengerirwo ti byo manengerirwo Mugikuyu ndarutaga mitugo iyo na Mugikuyu ri number 2 leadership ya Mugikuyu kana utongoria wa Mugikuyu ni need based leadership ithu tutire muthamaki ta athamaki aria ana goko kwa Jaruo Raila niwe muthamaki wao na mundu gwitwo kwathi kwa Baruya kwena Mudavadi kwathi Kabaine kwena Kalonzo ati uyu niwe muthamaki witu turumagirira Gikuyu matire muthamaki marumagirira Mugikuyu mefangaga kuringana na need thina uria riho Uhuru athondekirwo ni need yetagwo ICC ni ICC International Criminal Court Kibaki athondekirwo ni kindu gitagwo Moi must go nwanyita Matiba arisirwo ni kindu gitagwo Moi must go so that was the need muthamaki aturagwo ni Mugikuyu umuthi rucio agatwika muthamaki interest ira twinayo thaici ri andu aya othe mararia irrelevance tuke muthenya ngidironire Mugathe Gachagua athite ndine kwa athiete ukona ni auma na kwina mbura ati aurirwo ni mbura nigetha arehe kurehe connection ni murona ni ndiraurirwo ni mai ni murona na ni ndiraurirwo icio ni cheap genuine no ti genuine akirio mundu na korogwo na Wanjiku gukungira no go ni hingwa atwikire wa Wanjiku kiria ni ukena Mugikuyu arenda policy Mugikuyu kiha kinene kia Mugikuyu ri arori atiriri ciana ciakwa ri tondu ni cianyua dawa cia kurevia ri no kaririria ciana ciakwa no gateithia ciana ciakwa no gateithia njohi ne reheto central tondu maragamba thiko ithatu madio na macibo marero mathi maite njohi iu coka kuo njohi iguru ekuo na gutie kindu giracenjirie tondu matina address the root cause mwana wa Mugikuyu ri ndakuga ni PR ikoragwo PR na guthaka na PR psychology ya rurire rurathi guthira ri rurire rurahuro rumurikitwo the ngima ri why do you do PR na rurire ni guthira rurathira gaka ni kahinda karia getagwo kahinda kameruka ati no nginya riu tucokanirire tutige urimu tucokanite ta Gikuyu twambe turanie ciure what are the pertinent issues ni mathina mariko twinamo na mathina maya tukuma address atia we ngania na ngania ikaraire tondu turina ciana njoge na turioge turi athomu ni mwenyewe ndina degree ta ithatu cia guthoma ti cia kuheo cia maratari kindu thomeire uguo tungi technocrat magithondekwa atiri andu aya bengi nyu murutaga maira bengi ri ikarai haha thondeka ikena na nyu thondeka ikena na nyu thondeka ikena muke na blueprint tukuhota kumanage atia Mugikuyu tukuhota kumanage atia economy ya Mugikuyu ririkana muthenya ungi Kiambu ni irafindaga Kenya ngima Kiambu ni irafindaga Nairobi irio ciothe ciraumaga ha Kiambu ungethi kuria gwa kanitha wa murata wako gwetwo Kiengei kwina ikombe riake ikombe ria Ngai na andu aria othe maraheo mutu hau mutu momwe momite Kiambu gwakinyire hau ri ati ni twahe Georgia kuheo gya kuria ni twaje kwara raini kuheo gya kuria wa matangi muthenya ungi hingwa rahianaga mutu Agikuyu mathire ku wa takara nginya shosho ari taraini gwakinyire hau ri niki kiahitanire thina niki ni twagwirire ha uthie Murang'a tha ici gutire ni mukuhoya marahoya musaada matire na irio uthie Nyeri the same ni marara raini mathi makaheo irio what happened uthie Nyandarua iri raturite tuhete irio ku gutire na irio uthie Moro gwitu kuria turaturite tuheanaga irio umuthi nginya mundu wa Moro ni arakwira ndumira mbeca cia guthi kugura waru ukona mami ni agutumira mbeca agwitia mbeca athie akagure na waru athie kundu gwitwo Kirengeti kana uri Nguruni na waru kahinda kangi cirakuagwo ni rori cirohagwo makonia ikonia rimwe rigakorwo makonia matatu tondu gutire gwa kwendia ukaigwa ikonia igima riu ria makonia matatu rendio cingi 300 the plenty of food nonyita boka ku twatinangagiria ng'ombe ndirikana twatinangagiria ng'ombe cikaria cia citangiria muthenya ungi iyo gagacotheria kabici inyirite kabici gacoke gathii nonyita tondu we had the plenty nonyita twari na plenty twina irathimo na nikio twiragwa atiriri marwire irathimo iria nyama na uki kirathimo kia Mugikuyu kiathire ku
atongoria agikuyu aria metaga Ngai ri athinjiri Ngai mathire ku ithuĩ twĩ ma pastor twĩ ma bishop twĩ ma apostle agikuyu nĩ atĩa tureka ta athinjiri Ngai a rũrĩrĩ rwa Gikuyu tucokanĩrĩre tũranie atĩrĩrĩ tondu kwa hiano ũrĩ tũngĩrũgamia kĩng'ũki gĩkĩ atĩa tũngĩrũgamia maũndũ maya atĩa rĩu nĩ kũrũa tũrarũa nũ ũgatwarithia gakari kega nũ gwĩkora na kanyũmba kega nũ wĩna gĩkanitha kĩnene. That is a battle. Yeah, sure. Arogi anene ma pastor na ma bishop arĩa makoragwo marĩ arogi akahoia ngoma nĩ Agikuyu. A pastor marĩa mara engineer ũhoro wa LGBTQ nĩ Agikuyu. What has happened to us? Ni hatukinyite ni haturakinyire hau niki turekire nginya turathie solo ati nginya andu othe ni ithu marerorera tareke tucoke haria atumia itu ri nio marahura nguo gwa sumari nio marahurira nguo andu aria angi atumia itu ni imagine mathiete nio marahura nguo cia andu acio aria matuhuragira nguo aria matwatumaga aria twameraga mahate compound aria twameraga matugote compound ni atumia itu nio marahura nguo kwao no afuchire gwenda kurite ikumbi karitha wa ngoma na twira live no Facebook ari othe marakingira maingira tha ici andu maikaraga makingiraga nyumba tha ici ni maraingira kahora no maraingira riu ri kaire tukahe horo ri kanjiririe atiriri wacemania nako ndiacemania nako ni thimu kahurire tondu konire content ndekite thini wa YouTube akinjira kana no ndika connect na andu a Freemason gikoria riu tondu ka Freemason no nginya heane mundu na ndu wa mathina ni akije tondu ka Freemason no nginya heane mundu ri riu ayu ready kuheana mundu akije ni aikora ni kuikara wega ri ni ndire na thina ni ndire ndingimaidi kuheana mundu ngimure kuria kwa Freemason kuheana go either mami wanyu kana baba wanyu. Are you ready? No wede gimuria no wedete muno tondu mendaga mundu ri wedete ni njedete my mom ni ukuneana your mom kijira riu ri matigĩtĩkĩra dad no metĩkĩre dad etige gutheka tondu riri ti horo wa gutheka no ri ati gimuria dad niki ati ni dad ndatũtekagĩra care ta mom ni atũtekagĩra care muno na riu ri tondu ndari no teithio munene aturehagira ri angehera ri ni ndingimaidi ngimuria he mundu ungi wonete heanite dad kana brother kana ini my colleague aria turutaga wira nao ri ukiri muraheanire brother yake na wira atwarithia ngari no ngiakiheana nyina anake riu ena duka nene nigetha kuhurire ri we wari wa Freemasons ni ndarĩtie ũhoro ũcio wa Freemasons in fact twarigie na mundu gwitwo Boya YouTube ni ya Mboya ni twaririe na Mboya ni twaririe na mundu gwitwo Bamasi ni twaririe Jeremy Demare ni twa discuss ka uhoro ucio to ni mendire kumenya niki giatumite thikwa ngoma kuiya niki giatumite thikwa Freemason ni joe thiri nyingi muno cia andu acio so ni cio ndageririe ku expose in the process ya ku expose thiri ici ciothe riu niho andu mendire gutuika interested makenda kumenya na makenda kumenya kana no majoin kana it is easy to join riu hau niho kaire tukau kahurire na to kaire tukau ni hurirwo ni andu aingi muno thimu about that ati makenda ati ni marenda wamura kana ekuga kana handu ha mamire kaitageria na baba no imagine mwana akinyite hau atia ati handu ha mamire ketunengera baba she doesn't mind agitwarithia Range Rover atwarithia aramenya one baba akiga wira kare arendi hau amwendageria haria duka ko ni duka ya beauty aramenya one mami witu o ni brother yakwa ndarĩire no uyu riu trendia haha no ratuma andi no ratuma anywe. Why have we gone that low? Why? Todo utongoria wa kanitha ni ufirite atongoria othe a Gikuyu othe ndikwenda gucagura ni ndi imwe wao we have failed tutiri na utongoria wa Ngai thiini witu atongoria othe ateti a Karungu na aria angi aratakwa ni maremetwo kwaria na mugambo wa Mugikuyu na kumemerekia na kwanirira na ruriri rwa Ugikuyu na mutugo no nyita nao andu aria angi metagwo business people tondu ruriri rwa Mugikuyu rutongoragio ni Ngai hagoka muthamaki hagoka njamba no nyita na hagoka arimi acio onjoria makoragwo mariana onjoria muthamaki Ngai muthamaki
Jaba na Muonjoria. Muthamaki aliaga mundu businessman. Mundu gwetwo mo Jaba na muthamaki mariaga itonga. Uguo ni kuma tene ni kwari itonga cia Gikuyu. Yes. Iria cia facilitaga maundu ma Gikuyu magathi na mbere. Kuma tene ni kwari Jaba ya Mugikuyu. Ndikani ukujikirira ni uri jikirira rwa mundu gwetwo Dimathio. Thakame ino yaitirwo ni niainire. Riu ri ni rwaragio wega muno. Hathiri atia itonga cia Gikuyu cigituika selfish. They are no longer interested in rurire rwao. Gwathiri atia Jaba cia Mugikuyu awaru ingina ari angi. Yes. Tutihota kwatikireti uhoro wa Ugikuyu. Ndiratikireti uhoro wa kuria gutonga kira ndirecia ni uria nguia broti ni uria gwika maundu ma waganu nigetha ndonge ndwarithia gakarika uria ndirecia ni uria nguingira thiini wa uhoi wa ngoma nigetha ni andu makue nigetha njikare maisha mega. Wathiri ata tugituka man eat man society. Wathiri ata ginya aciari aitu ndina aciari igiri emwe heaga gya kuria miaka 70 ginya 140 umuria mukuru pia na 140. Yes. No ria munini fiu hau ena miaka 70 andu ayo the maikaraga Nairobi Korogosho na kuria kungi tauro ucio ni ngathi kumacerera kumatwarira tondu nyumba ciao ni horirwo. Riu ri aciari acio ri makomaga Siram kana makomaga mitaro-ini makomagira maratathi nigetha tuge bururi waragiaga na kirathimo ni undu wa aciari kurathima. Aciari aya uria cia magikomera maratathi ri ni kurathima maratathima rurire kana ni kururuma mararuruma. Ni kuruma. Tugakigana munyakari tugakigana penetration ri ahunjia ya itu ri ahunjia anene Joy mabishop na archbishop ni a LGBTQ. Ona kuria ahunjia Joy eri maruite barakorwa muno tondu umwe no urari cia mani areheririo cia mani neherio cia mani kurane yoyo ungi tondu uyu ungi ni aronekire ni akuhota kurehe andu ni mundu dynamic koguo ni maheagwo mbeca nyingi muno billions of money. Urakigwo gukomo nawe mwana kera marigo guku ni tumoi ni mumoi ni arataku kwaja ni murataku umwe riu ri ndikiwe kana ni sawa kawamaka we kawamaka riu ri ahunjia twihokeire maratutwara kwa Ngai ri maratutwara kwa ngoma tugakomona ithui. Ahuria biashara na tureciria maratuteithiria bururi ukure ri nao ni maingirire ku kwa ngoma niko ni ana maneana gametio thakame ya munduke nao athamaki aria twari nao ri handu ha macokane ni ronire athuria kiama gukigwa gikundi kimwe na guko girathi kirauga ithu ni ithu genuine kingi girathi na guko girathi kirauga ithu ni ithu genuine uramenyire ate we genuine na we Mugikuyu uyu kararia gikamba uyu kararia giturukana nigetha we okutuke we ni genuine uyu ti genuine. Nonyita ni athuri aria turehoka ni megutuhe mataro ni megutuma tuke hamwe o enyewe matirahota gukorwo me hamwe o enyewe matiri na agenda nginya ya bururi na ni uramwita ni kiama gya gwika atia na mutire kirgo kimwe mutire na bisha onemwe ya kurehe andu hamwe. So you are baseless nduri handu thiete kiama kiu ti kiama ni kiama kia maheni. Nonyita wako ka combination ya kiama ithu ya hujia abhuria biashara ateti twimikora mitheri ni twarepu rurire rwitu twarurepu twarunina twaruharagania nikigikagiria twikiro githi ngingo. We are the most useless and hopeless generation ya Mugikuyu ya korokuo tondu twimikoroko na twakoroka ri turi akire tarora njira tari acio marahurirwo megucoka kwirigwo gugucoka kwirigwo na gutire mundu karia gutire muteti ukaria tondu emuhuko-ini ni ahoreretio we gwake ni gurario wega gwake ni agwikara tumaisha twega no mundu uria mugacoka guka kwaria mugithi kuhura kura kana mugithi kuhoya kura nanyita biceo. Yes. Uteti wa Murang'a uteti wa Kiambu urona aya makirwa na aya wathi uteti wa Nyeri wakora moteti macio mothe gutire uteti urarehe andu hamwe toria Njenga wa Karume aturehage hamwe na Irugema. There is nobody gutire mundu urahota wageria kuthi kumira rukai tucokanirire makauga aca o niyo megucoka matengere kuri ndurire ici ngimamira atiri ni manjiriria mungike ni gutwiragwo nanyita. So whatever that is happening around us ni kindu ni twatwikire ngurwe iria ciekarangaga na maguta mao tondu guo niguo turekaranga riu
ni gwikaraga na tugethi mwaka ungi miaka ingĩ tugukorwo ru twi andu useless. Ciana citu iria ciothe tuciarite cia marika maitu ithuĩ andu a miaka 40 na 50 rito riu ciana citu nicio maretwo generation Z. Wanyita niyo maretwo generation K. Generation Z ni rũrĩrĩ rũngĩ ti rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. No ukorwo ni muciarite mwana ucio ndoĩ Gĩkũyũ muragia nake Gĩthwaĩri kana Gĩthũngũ. Mwana ucio ndoĩ maundu macio uramera aturaga ona mitugo ya Mũgĩkũyũ ndoĩ. Mwana ucio ni mwanake na mindira na ni akindite njuĩrĩ. No anyita na mwena wake ku agacoka agacagi mũbuto ha mwanake ucio no urakomwo nake. Rĩu nĩ rũrĩrĩ rũngĩ, rũrĩrĩ rũrĩ rũtagigwa, rũrĩrĩ rwerirwo rũtarĩ mbuguĩro. Nĩkĩĩ kĩragucĩrĩria andũ maingĩre thĩinĩ wa coka cionthereria botige hanini nĩgetha ũmenye rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩ rũhatĩrĩrĩku rĩ nĩ kũragũire mũgumo Thika. Taũni ya Nairobi gatagatĩ nĩ kũragũire mũgumo. Wanyita haha kĩno nĩ mũgumo nĩ wagũire mũrerwo atĩ o mũkĩrũaga kwĩna gathĩna rũrĩrĩ rwĩna thĩna na rũrĩrĩ nĩ kũhuka rũrahuka na nĩ rũkũhuka na rĩrĩa andũ aya makamenya kuna nĩ mwahuka mũkahukithio piũ na kũrĩa kũngĩ guothe mũrĩ nĩ mũgatindĩkwo mweherio mũgĩcokagio kwanyu tondũ mũtigakorwo na mũndũ wa kũmwarĩrĩria. Kahinda-inĩ gaka twĩna mũnyaka, twĩna president ũtwendete, twĩna president ũratwarĩrĩria. Ihinda gaka nĩko twagĩrĩirwo nĩ gwĩyaka. Andũ meyakagĩra yereragĩra rũkũ-inĩ ĩkaga kũigana. Tũtirĩ andũ a rũkũ-inĩ rĩu, tũrĩ andũ atongoria, tũrĩ ene bũrũri, mabengi nĩ maitũ, mĩgũnda nĩ itũ, mbeca nĩ ithuĩ na economy nĩ ithuĩ tũranaga. It's a very big shame kuona atĩ Nairobi tũtingĩhota kũmanage kũcagũra governor. Nĩkĩ na andũ arĩa megũkũ me Mũrang'a wĩ gũkũ, Nyĩrĩ wĩ gũkũ na Kiambu wĩ haha. No tũtingĩhota. No andũ arĩa mathurire Sakaja na UDA rĩ Baruhia rĩ no mathurire Sifuna na ODM. The same people. No. Tondũ mathuraga Mũbaruhia wao. Matiathuraga kĩama. No ithuĩ haha rĩ twakuire na kĩ? Eti acio nĩ mwĩtĩi acio rĩ ndagatwaragĩria. But look at the bigger picture. Gũkũ nĩkuo nduka cianyu irĩ. Mũthiaga gũkoma Mũrang'a, mũthiaga gũkoma Thika, mũthiaga gũkoma Kiambu. No ũtonga wanyu wĩkũ? Mwaoneana kũ? Mwaonengerana nĩkĩ? Mũrora ma MCA mothe akwe 50% ya ma MCA ma Nairobi nĩ maragũri na kĩ? Na Jaluo nĩ Azimio. Ona aya me UDA, ona arĩa me UDA nĩ andũ anakũ? Tũgũcoka twĩke atĩa? Wone mũthako ũrĩa wathakirwo mũkĩĩtaga andũ ogĩ, andũ moĩ gũcora, andũ moĩ mĩbango. No ndũĩ nĩkĩ tũrĩ ogĩ, no rĩu arĩa maratũtongoria nĩ problem. Wĩtĩkĩrĩte gũtongorio nĩ mũndũ kĩrimũ nĩkĩ we? Gaka nĩ kahinda ga kuga atĩrĩrĩ. Agĩtũheire mĩtu gĩcagi. Gaka nĩ kahinda ga kuga atĩrĩrĩ. Ciaigana nĩ ciaigana. Gũtirĩ wairegi ũtũire. Yes. Gaka nĩ kahinda ga kuga atĩrĩrĩ tũtigwĩtĩkĩra ũũ. Na we ũrahengeca rũrĩrĩ rĩ, na we ũrenda gũtwarithia rũrĩrĩ rũtaikare wega rĩ, tũgũcerere mũciĩ tũikare nawe tũgũtare na twaga gũtarĩka tũkũneane ũrĩa waneanagwo ũgaragario na mwatũ. Nĩgetha rũrĩrĩ rũcokanĩrĩre na rũikare rwĩ kĩndũ kĩmwe. Tũgũtukania maũndũ mothe ũmũthĩ. Tũgũtukania mothe. Tũgũcania mothe. Nĩkĩ young people marĩgira thĩinĩ wa Illuminati kũhoya ngoma ũguo nowadays? Maingĩrĩte Illuminati. Ona to young people. Like Agĩkũyũ aingĩ tuge atĩrĩrĩ Agĩkũyũ aingĩ me thĩinĩ wa Illuminati. Thĩna nĩkĩ? Nĩ ũkoroku. Kwenda gũtonga na ihenya. Kwenda gũtonga na ihenya, kwenda gũtwarithia ngari njega, kwenda gũkorwo na nyũmba njega. Tondũ nĩ twagũtarire, nĩ twanyihirie hakiri na tũkĩgũtara. Na rĩrĩa twagũtarire rĩu tũkĩona the best thing we can ever do nĩ gũcaria shortcut ya ũtonga. Hingo ciothe ũngĩgatuĩka wa gũcaria shortcut ya ũtonga, shortcut ya njĩra ciaku, wĩkoraga moko-inĩ ma ngoma mohoi wa Illuminati. Nĩ twagire wĩtigĩri na ũmenyi wa Ngai tondũ ahunjia atongoria ahunjia a Agĩkũyũ othe mang'ang'anaga na tũkanitha twao, kanitha ka Warũingĩ, kanitha ga Kĩmani, kanitha ka Mwanĩki, kanitha ka Kĩnyanjui. No tũtirĩ na unity of purpose. Tũtirahota gũcemania ahunjia acio rĩ wĩre andũ atĩrĩrĩ niĩ gwakwa ndĩna andũ 10,000 ĩwe 5,000 ĩwe 3,000 tũikare gĩikaro kĩmwe twarĩrie andũ aitũ na mũgambo. Kanitha-inĩ nĩ cukuru, kanitha-inĩ twagũthiĩ gũtwara andũ matu-inĩ
before mathiete matuini reke maikare wega guku thi tondu matuini ni kwiriro twerirwo. I agree. No nyita before wiciritie ati ni uguthi matuini abo twarithia gakari kega guku thi na gakari gaka kega ri gukeka atia gugathondekera guku nyonie adia ndongoragia kana andu aria manyumite thutha ndimonie uhoro wa guikara wega tondu Ngai no wa prosperity, Ngai no mwene indo ici thiini wa Genesis emwe muhari wa 26 na 27 na 28 yu areke tuthondeke mundu hiana ta ithu. Wanyita na makiuga ati mareke guthuka gogori makiuga na magicoka magithondeka mundurume na mutumia muhianire wa mundu na ke Ngai akira mundu ucio atiriri ni ndakuhe uramati hinya ona utoria wa indo ciothe cigukuthi ndakuhe thamaki ndakuhe nyoni ya riera-ini ni ndakuhe nyamu cia gukuthi ona miti ciothe ni ndakuhe dominion ni uthamaki ni ndakuhe uthamaki wa gukuthi ucokete ukagagia kuria niki na ni uri no thamaki wa gukuthi na ni uhetwo indo ici ciothe niki giatuma weherere Ngai tondu hari tumitugo weka tutarakenia Ngai nikio Ngai akwihutĩire hindi ciothe ruriri rungikahũgũkĩra kuri Ngai wao mahũgũkĩre mathi kwĩ Ngai ng'eni Ngai citari nama Ngai cia mihianano Ngai cia mbari ruriri ru no kuhukithio ruhukithagio tondu Ngai ni arweherera nikio gutari na ciana cirakũra na njĩra njega nikio rona mĩrimũ ĩtũgũmĩire kona na kona ũngĩthiũrũre cancer 99% ya andũ arĩa mararũra cancer ni Agĩkũyũ, diabetes 70% ni Agĩkũyũ, andũ arĩa matarĩ na family matarĩ na atumia matarĩ na thuri 90% yo na ya makuĩtwo ri mai aingĩ akĩrĩ Gĩkũyũ ona ya matarĩ na gwa gũikara ona acio maratharĩrio mũkuru ni Agĩkũyũ ona mai mahiũ ni Agĩkũyũ na matirĩ na gwa gũthiĩ. Nanyita gutiri na mutongoria raumira kuga atiriri tumeki decision ino unity tarura cumari mena ndware manyitite ndware akamanyita akamatongoria akauga nigetha tugusupport thirikari ino security ni itu kena ni gitu magacoka Isiri marame transform iratuika economical hub ni ruriri ruraikarire thi ruratani Isiri iratuika economical hub na ikurugete nginya ngara Isiri ri nginya igipetire ngara ethiete South C South B ciothe ni yoete na yoete capital city to stall tuothe turia ni ndambiririe ndi mungiki to stall tuothe twa guku Nairobi ni ndambiririe horo wa stalls ndogetirio hindi na njuguma na makindu gietagwo mathiukore nigetha anake Agĩkũyũ maingire ku nyumba ĩyo occupied ni mundu umwe ri igie na andu ta 20 meko operatira kuguo no wacenjirie atiri tundu wakiri muici nginya kuria gukiria mukuru kwa Ruben gucenjia ni Ngai urehaga transformation utari ungitime ni wakurumaga hingo wa kurumaga uria wacenjirie no hota kutwira uria wacenjirie nigetha nenehe ukinyaguo nenehete can you be able to explain wa nenehirie atia uri wamenya ugikura uri wekora ukamenya riu haya ni gukura ndirakura ukaigua he nyama cia gucia mucenjeri wa mundu ri ni transition na ni Ngai urehaga mucenjeri tondu Ngai ni akoragwo akumbite na agakumba na gitumi giaku gĩa gutura thi ino nikio wonaga andu othe nie kwa njuga ndiendaga andu acio ega kanitha yakwa ndiendaga andu acio ega andu acio makomaga matu-ini makaroka guku rucini acio ti andu ega icio ni nyamu nanyita ndiri na andu aria maikaraga guku tawe nani tondu andu acio nio moe reality ya guku na nio mari na tha cia andu aikara maikaraga kundu kuriku no mundu rakoma kuria matu-ini akaroka guku thi iyo ni hinga na ni nyamu murire no ngikamuona transition gutire mundu Ngai ataiguagira tha Biblia irauga atiriri ona angikorwo mehia maku ni matunete meri ya karako Ngai ni na power eno hoti wa gukugarurira muturire waku ni ndietikitie no ndure thiete njera maita 52 jikirirwo thumu maita 9 na horetwo rithathi 12 mwiri wakwa no ndiakuire niki tondu ni hari gatumi na ni hari gitumi kia Ngai iguru riakwa nigetha umuthi ugakorwo microphone-ini ino ngiariria rurire rwitu kumera garurukirai Ngai na cokanirirai tondu haria turorete irima iriku na gutire mundu ugahota guturuta tondu andu amatuthiurukiirie othe ni thu citu tarurire na niguo twiyambire niguo twiyaguririe kurio no ni macokaga kwao makebanga magacira kemwe ugithi na ukudira na guku wasinigishu na kukungi kurathio house to house marua ma appointment mamwaira ma thirikari marathio house to house wina mwanake tungiandika thirikari-ini wina mwanake tungiandika thirikari-ini hingo ya uhuru
nĩ kũhũrwo tũrahũragwo niĩ mwenyewe ndĩ victim wa ũhuru ũcio nĩakũhũrire biũ manyitanĩire na Mũrathe mahũrire kũhũra na makĩnjĩta conman makĩnjĩta makũria kĩ kĩrĩa manjũririe no kĩmwe tu nĩ twateithanirie hingo ya cira wa ICC na tũkĩrega gwĩka maũndũ marĩa mendaga njĩke ICC tondũ mendaga thiĩ njohithia Uhuru iwe ndingĩohithia mũtongoria wa bũrũri wakwa na kumania na hau rĩ tũgĩkĩrĩkanĩra twarĩkanĩire no marĩkia rĩ andũ acio mathire makĩgang up makiuga ndĩ mũkora ndĩ conman ndĩ socialist ti kwenda kwao nĩ kuona monire capacity na potential ya ũrĩa ingĩhota gwĩka na andũ antao nĩ mendaga gwĩthiũrũrũkĩria mathondeke gakurubu ka andũ ao 15 rĩ kakũria bũrũri na gagwatha bũrũri rĩ matingĩenda kũigua andũ ta Waru ingĩ no menye andũ acio nĩ ithuĩ niĩ Waru ingĩ na Maina Njenga nĩ ithuĩ twambatirie andũ acio nginya magĩkarĩra itĩ twetagwo njamba citũ hĩndĩ ĩyo tũgĩrĩanĩra nao gũtirĩ aya othe ona acio a Uhuru acio gũtirĩ mũndũ tũtarĩanĩire nao gũtirĩ mũndũ tũtatwaranire ngari ĩmwe nao gũtirĩ mũndũ tũtathire maobici-inĩ nao gũthiĩ gũikara thĩ strategies kũbanga twĩ njamba cia rũrĩrĩ no rĩrĩa maikarire metha makĩigana maugaga twendane na tũkundane mboco yagwa thĩ tũkenyũrana no rĩrĩa yagũire thĩ yatuĩkire ndengũ wanyita yagwa thĩ yatuĩkire ndengũ kumania na hau tũkĩanja kũhũrwo nĩgetha tweherere marĩe rĩu haici rĩ nĩ hingo marauga atĩrĩ tũricaritiwa we niwe wendirie we niwe worire rũrĩrĩ rwanyu ũkĩreka rũrĩrĩ rwanyu rũrĩyo ũngĩcindwo atĩa wĩ power-inĩ wĩna NSIS wĩna system wĩna indo ciothe wĩna igoti wĩna andũ othe ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ wacindwo ũngĩtũrehera atĩa mũndũ we na baba wanyu mwatwĩrire nĩ mũgũrũki nĩ mũrogi nĩ kĩ ti kĩndũ kĩega nĩ kĩ ũcoke ũke ũtwĩre nĩ ti kĩhĩ ũcoke ũtwĩre ti mũgũrũki na ndũnatũrehera marũa kwa Ngoma kũrĩa Mathare atĩ report nĩ raumire mũndũ nĩ arahonire atĩ ũtwarĩre ndagĩtarĩ ũrĩa ũruithanagia mũndũ nĩ aruire nĩ woyũ watũcambia mũndũ at your interest watũgang'a moithuothe twacokanĩrĩra twacambia mũndũ twamũruma nĩgetha wone gĩtĩ rĩrĩa rĩu ũronire gĩtĩ nĩ gũthiĩ kĩrathi ũracoka ũroya mũndũ ũramũthambia ũracoka kũrĩ ithuĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ mwega na ndũratwĩra kũrĩa mwacamanirie nake nĩgetha agĩre kũu nĩ gũtũkua wana kĩndũ kĩrĩa niĩ njĩraga Ruto nĩ ekire wega na ngera Ngai nĩ ekire wega no gũtwehereria these two dynasties ũcio nĩguo warĩ wĩra wa Ruto kũmbũ kwa Ruto gũka thĩ ĩno kwambĩrwo family icio igĩrĩ kweheria dynasty kegwĩre mũndũ gwĩtwo Kennedy rũciũ no ũtuĩke president amen na gũtirĩ mũndũ karora baba wanyu no gũtirĩ mũndũ kenda kũmenya thoguo no magathikĩrĩria ciugo iria ũraria na ũyũ nĩwe tũkwenda na Maina Karĩmbo karauga ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema kiugo kĩu nĩ gĩkario tondũ nĩ tũrehereirio thũ cia rũrĩrĩ na thũ cia bũrũri ũyũ those two families dynasties the dynasty ithatũ mea Moi nĩ tũngĩharĩa thĩna acio nĩo kĩhumo gĩa thĩna na nĩo andũ maigaga matongire hĩndĩ ya Kibaki hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ matinagire nginya buroti cia 50 by 100 andũ magire nĩguo barabara ciagĩire andũ magĩtonga biũ na nĩguo bypass ciagĩire nĩguo gũkũ mũrĩ guothe kwagĩire no andũ marathĩnire hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee hingo Uhuru tondũ andũ acio matibirivĩte kũdisseminate ũtonga kũrĩ andũ Moi nĩo magĩrĩirwo gũkorwo marĩ atongu ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩrĩ aruti ao a wĩra ucio hakiri nĩ is that so yes hakiri citũ ciagĩrĩirwo kũmarutĩra wĩra na nĩkĩo nginya ũmũthĩ mũndũ ta Uhuru ndarĩ etĩkia nĩ aumire gĩtĩ okay kawahũmũka gacigo nĩ ithirire tigithire nĩ maũndũ ũrĩa maroka marĩ maingĩ hamwe gũciria ndakũnyita wega biũ nĩwanyita rĩu wega nĩwona mbica yakwa nĩ kũgwetha twarie ũhoro wa magongona wa kerĩ gwethe o rĩngĩ twarie ũhoro wa andũ arĩa maringĩrio kwa Ngoma no nyende tũkarĩria rĩrĩ magongona na nyũmba iria cigacĩrithagia magongona macio gũkũ Kenya nĩ kũrĩ nyũmba like what do you mean nyũmba ciakĩtwo irĩ kĩgongona nonyita na nyũmba iria ciakirwo nĩ andũ a Freemason nĩ
nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria kũgacĩrithia kĩgongona kĩu. Tau nĩ ũmenyaga KICC nĩkĩ architectural plan, tondũ o nyũmba nĩ ĩrĩ architectural plan, ĩnacoretwo ĩ mũbuto, ĩnacoretwo ĩ bunda, kĩrĩa rĩ KICC ĩcoretwo nĩkĩ ĩhanaga itimo aca nĩ kĩga kĩa bunda. Chaka nĩ ũhoro ũcio kĩpethi mũcigana ona nĩ kĩga kĩa bunda, na meaning ya kĩga kĩa bunda kũrehwo bũrũri-inĩ nĩkĩ center of the capital city nĩ spirit ya immorality. Spirit ya immorality yũkaga kũnina na kũharagania. Rĩu ũkĩona maũndũ makĩtwo gũkũ geci ati spiritual life is of course I know it is spiritual, life is spiritual, everything is spiritual, everything ona maũndũ maingĩ mũno na nguo nginya rĩmbo na mĩcoro ya nguo na maũndũ maingĩ it's spiritual everything. Rĩu nĩ ngoka to discuss ũthi harĩa railway he kanyamũ garakirwo hau roundabout ya railway. Nĩ ndĩte roundabout ni ya railway harĩa kĩanda hapa Stang'anga rũgongo rĩu haha hakuhĩ na hau tũrĩ he kanyamũ garathondekirwo round ũguo, alafu kanyamũ katari tikacuma tari ka towers tari itimo getagwo oblivious. Ogera dictionary ni kuna oblivious niki oblivious niki ga kĩa mũndũ rume kĩrũgamĩte na kĩa mũtumia gĩkomete hau thĩ. Immorality ni immorality. Rĩu kiona ũcio ni Uhuru rakire mena Sakaja. Rĩu rĩ makĩka maũndũ macio mareka nĩkĩ ũrekĩra kĩga nĩkĩ hau handũ ha gwĩkĩra njogu. Okay. Reke twethe mũcigana ona. Twethe mũcigana ona. Na nyingĩ piũ. You have around 20 minutes nĩgetha tũrĩkie. Nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Ndona wĩna maũndũ maingĩ mũno gũgũbangĩra maũndũ ma Mount Kenya, maũndũ ma ũteti, maũndũ ma magongona, maũndũ ma nĩkĩ kĩratũma andũ mahoeko. Ndiraga na magongona niĩ. Kanitha waku tũririkania wĩ hana. Kanitha ũkoragwo harĩa Coffee Plaza. Coffee Plaza ndina jeci nyingĩ mũno wanyandĩkĩra message kuma wakoragwo Mũthurwa. Coffee Plaza rĩ ĩkoragwo hau opposite Easy Coach. Harĩa kwĩna Easy Coach kana Ena Coach. Nĩ ũkuona nyũmba yandĩkĩtwo Coffee Plaza ya green. Ũkĩa ngorofa ya mbere. Na naho namba yakwa ya thimũ ngũciana tũmahe. Mahe. Nĩ 0722 239 555. 0722 239 555. Yo ni open. No mahore anytime. Nĩ ũkũmateithia mũno. Nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ. Kũrĩ na anake maremiro. Anake arĩa othe marĩ aici. Nĩ kũrĩ maiyaga thaa ici maremiro nĩ gũtiga ũici. Nĩ ndĩrarĩ na anake hakuhĩ 300 maraumĩte acio maiyaga kũu hau Mũthurwa. Ndĩa marehe kanitha gwakwa na tũramathambia, tũramaigĩra wĩra, tũramagũrĩra nduthi, nĩguo akamakaga furniture, nĩ njakaga furniture. Wow. Na nĩ tũtumaga nguo icio na njĩkĩrĩte no ithuĩ tũtumĩte ma jeans. Tondũ I believe in empowering my society. I believe in empower mũndũ. Namba yaku atũra nĩ 0722 239 239 555. No oyaga yahũrwo. Nĩ niĩ ona ndĩrona nĩ mahũra already. Ona messages ona WhatsApp. Ona message WhatsApp ciothe nĩ ngũcioya. Ndirĩ PA. Ndirĩ ndĩrakinya kĩrathi gĩa gũkorwo na PA na ndingĩenda gũkinya kĩrathi kĩu. Nĩ ngwenda gũkorwo. Ti mũndũ endaga. Nĩ majukumu na responsibilities. Ndanatongoria andũ. Ndanatongoria nĩ marahũra nĩ manja kũhũra. Abai mũtige kũhũra nyambe ndĩkie. Nĩ mandĩke message. Andĩka message tu. Nĩ ndona wawe na 92 mũico. Ndona. Rĩu rĩ point ni yakwa nĩ atĩrĩrĩ. PA rĩ kana kwaga PA wa Ngai akoragwo rĩu. Roho Mũtheru. Okay, gũtirĩ ndarĩ na PA. Ndiũĩ tondũ ndindakorwo. PA wa Jesu rĩu. Ndiarĩ kuo no ndarĩ na PA. Ngwĩtwo nĩ tũthomaga ndarĩ na PA. Ndarĩ na PA. PA nĩ mũigĩrĩrwo. Mũndũ yake I have seen the masses. Ndanatongoria Mũngĩkĩ twarĩ andũ milioni 4 ndarĩ mũtongoria. No wakiumire leadership ya Mũngĩkĩ. Nĩ ndaumire ngĩtigĩra Maina. Nĩ umire ona kanjĩrĩria uma. Nĩ umire. No nĩ ndambire gũtiga. Nĩ ndambire gũtiga wakwa nĩ umire nĩ sawa. Tutikito no gũtongoria andũ rĩ ndĩrabatara gũtuĩka tondũ Ngai nĩ ndũngĩtongoria andũ ũtarĩ na hakiri. Ngai ambaga gũkũhe wisdom ya gũtongoria andũ acio. Na wisdom ĩyo ndũngĩhota kuĩrwo nĩ PA. Wisdom ĩyo ĩriricagwo nĩ we mwenyewe.
Nwanyita? Yes. Na we mwenyewe ni gwika atia na kugia no tongoria mwega na mapie mega andu aria wina othe geria kuma empower makoro mari strong tawe kuma higo ni makuwa murigo waku na ndo thina to nego Mount Kenya niki tari sorry to say the former president datigire kindu gitagwo mentorship datigire mundu agetigira leadership but why araikarire miaka 10 ndanagurumu ona kihi ati akiehera ri uyu niwe tugatigira Michuki ni amugurumire Michuki na Kibaki ni magurumire Uhuru wanyita makirehe Uhuru nginya makimunegera muthegi nie tugicemania na Uhuru ni Moi wanjitire akinjira ndeithiririe Uhuru na Moi akihe milioni 10 tugithii haria mandu he gwitwo Thika Christina Garden na tugithondeka mucemanio wari munene muno na ngiuga Kenya ekwenda gwathwo ni mundu munini uria nderitwo ni Moi ndikwenda gwathwo ni athuri riu ni Kibaki wanyita na kumani na hau tugika campaign guko na tugithiururuka na tukianjia Uhuru ritwa Uhuru rikinyita mwaki niguo mundu witagwo the late Hato akieherera giti gia KANU chairman Thika ikio ni Uhuru wige ikarangite mundu gwitwo Makito akieherio giti kia nominated MP ikinengero Uhuru wige ikarangite Uhuru agituka minister tondu Moi ni amwabatirie which is very good Moi ni amwabatirie on levels cia power Moi ni abatiri mundu gwitwo Michuki ni acokia yo gakinyita Uhuru akira bururi mugima uri okwenda kwaria na ithu arie na uyu weri aratutigeire u aragire ona brother yake mentorship aragire ona cousin yake emwe amirehe ugatiriri ni ndamutigira uyu ni toni muna ni ndauma ri muthuri uyu mugikenda kaundu ri nagai muthuri uyu iyo niyo yetagwo mentorship. That is the problem we have in Mount Kenya. Wanyita wiru urenda gukua ati ndamira ni gukura kwa rucio no igano ruta wera mwega muno ku empower young people na maundu maingi muno twite magika uguo ti andu matingenda gwika uguo ona majuragia ni wira yani ni kuona utari ni fata wa mbeca utari nacio uthi weke maundu maku nikamera ni ndi mutongu I'm a very rich man tareke to thimu cigana ona no riu ndo mentorship chenga tambo twire niki ukunyonagia hau thimu-ini ndo mentorship kuri othiru. Okay, ni breaking news. Muthikiriria nyambe ngugeithie njitagwo Njenga wa digital. Ni nyumba yarikie kugwa mwena wa uthiru hwa-ini uyu, nyumba ya gorofa 5. Hatiri na riboti makiria cia andu aria magurara kana aria makue kana hihi he andu makua no accessories mahinda maria ndaiguire wira no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara Coffee Plaza nyumba-ini ya Coffee Plaza iriga ni Haile Selassie Avenue tumataririe OTC tiga OTC wambatite oguo haria mwisho abata marigiti uthi wambata he rugongo pio urorete na railways wakinya haria ukwena nyumba yandikitwo Kahawa House ri Kahawa House inyitanite na Coffee Plaza na kuma hau kiria unyitaga he kambuni ya bathi itagwo Ena Coach na getagwo Easy Coach hau ire ri niho he nyumba ya Kahawa House na niho inyitane na nyumba itagwo Coffee House Coffee House gorofa ya mbere pio nikuo tukoragwo. Very nice, good. Chengekera hau nigetha twethi mucigana ona nigetha tuigue ndore maruiga kore macina makimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712284490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke
ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712284490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Masako reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda ngari na mashini cia wira ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno araniria na ithwe kuhitukira 0712284490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Hihi ni we atena uheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandikithia na Best Masako gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku weyandikithie wiigire no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Best Masako reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda ngari na mashini cia wira ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno araniria na ithwe kuhitukira 0712284490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Hihi ni we atena uheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandikithia na Best Masako gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku weyandikithie wiigire no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Best Masako reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda ngari na mashini cia wira ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno araniria na ithwe kuhitukira 0712284490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Hihi ni we atena uheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandikithia na Best Masako gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku weyandikithie wiigire no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Best Masako reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda ngari na mashini cia wira ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno araniria na ithwe kuhitukira 0712284490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Hihi ni we atena uheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandikithia na Best Masako gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku weyandikithie wiigire no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Best Masako reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda ngari na mashini cia wira ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno araniria na ithwe kuhitukira 0712284490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Hihi ni we atena uheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandikithia na Best Masako gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku weyandikithie wiigire no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Best Masako reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda ngari na mashini cia wira ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno araniria na ithwe kuhitukira 0712284490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Hihi ni we atena uheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandikithia na Best Masako
gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku. Wiyandikithie, wiigire, no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Besma Sacco reke tuguteithiririe gukuria biacara ona kana kugura mugunda, ngari na mashini cia wira. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories. Mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Besma Sacco na makindeithia na mbeca cia ku boost wira. Mahire 500,000 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno. Araniria na ithwe kuhitukira 0712-228-490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke. Hihi ni uya tena uheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandikithia na Besma Sacco. Gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku. Wiyandikithie, wiigire, no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora. Besma Sacco reke tuguteithiririe gukuria biacara ona kana kugura mugunda, ngari na mashini cia wira. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories. Mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Besma. Ni mwamenya maundu maigana onai. Ya, kiri wega uguo, thank you very much. Asante sana geithania kuria mwena wa Igane Pipeline Bakasi mene yo na andu ni marandika messages nyingi muno horo cio wa commenta young people. Na mbe yaku kuri andu maraigira radio thini wa radio thaici tugaga atiriri thini wa radio koragwo na a new listener every yes, a new listener. Namba yakwa ni 0722 239 555 ate muwaja kifogo muwaja 0722 239 555. Very nice. I'm Moroto FM. Ye kwero atia bagwitaga atia na wiko. Hello o girigiri kwero atia okwena burai. Okay, thank you domo. Yes. ewe nawe ri tondu mugikuyu nawe mutongoria ri okirio riri wikite atia kana witarite riu ri no wende kuheo tubeca ugia thauti no wende kugia tubeca nigetha thauti yuke ndaheana namba ya thimu hurira 0722 ni sasa hii ati tu we ino tubeca ya gutondoira tena andu akai tubeca tututumaa mundu ari kwa flash ni mufurashi oikai thank you muthuri murata kuma ndongo kuma Girigiri Nakuru County uri makai kegwire mwa korito muno gwe tukibudhore utira njira atiri ati kubagire muthenya mwega
Akorwo ni uteti ni uteti, akorwo ni uhoro wa magongona ni magongona. Ndikugubangira tabetori banga tabetori uhoro wa magongona nigetha ndimanyithie ni uteti. Hai Moroto FM. Hai. Yes. Kwana atia? Wega muno muri gweto munyire wa waya. Thank you muno. Thika kwero atia? Ukugutira uru no kugwatara wa mari mauku. Tukamake. Andi ko ino ko kawo irima. Ebi aposto aroiki. Aposto. Da mundo andi ko ino ko kawo mairima tuguru. Neko ko wekawe kia dutu. Dole wa thamaki adutu. Dothina hau mbere ya hegwĩtwo hetagwo Kisii kana hetagwo atĩa? Noria kenda ni wa rido jira ngai wakwa matakara kireke ngai kara ku no uri ndukamake ndukamake gathimu gatinagia maĩ ndaigua ndaigua ũhoro na nĩ no njũrie Apostle atĩrĩrĩ mũndũ angĩmenya atĩa kanitha wa ngoma kana ũrĩa wĩ wa ma. Okay, thengio nĩ gũcokerio kĩũria kĩu nĩ kĩega mũndũ gwĩtwo Munyiri. Na no hĩndĩ mũno ndĩkauka na mũndũ wĩtwo Kama. Wasalimie sana, nimesalimika sana. Thank you very much. Na nĩngũka ũngũrĩre nyama harĩa tũbũkici twĩna njenga wa digital harĩa watũgũrire last time. Na wĩra Apostle harĩa tũkĩrĩ ya nyama. Ĩni. Nĩngũka hau nĩngũka. Waja hau angĩũka tigwo araiga rĩ. Ai ndĩmwĩre Kennedy. Ĩni. Au nĩ kĩndũ indo kĩagĩtwo na ndĩmwo. Thank you. Bye mũndũ gwĩtwo Munyiri wa waya. Twĩ mũcigana Apostle kĩndũ inyai. Twĩ mũcigana cia mũico. 10. Ti nyingĩ. Okay, hai Moroto FM. Wĩ mwega? Magwĩtaga atĩa na wĩko? Njĩrĩ kwerwo atĩa wa Mbugu? Nĩndakũririkana, karibu sana. Thengio mũno wa Mbugu. Haya urenda maisha maya mani umbeore matuira kana barabara no para yake Thengio mũno wa Mbugu ũhoro wa kinya, asante sana. Nĩ message ni gũkinyĩria mũheshimiwa Karongo wa thang'ani cia mani wa barabara thĩinĩ wa mbunge ya Senate yenye mũtambo-inĩ mekũrora ũhoro ũcio. Good. Hai Moroto FM. Hai. Wĩ mwega? Yes, magwĩtaga atĩa na wĩku? Tom kuma kũ? Naivasha? Sorry? Oh, Davivi Naivasha. Daici. Rĩu we kana ũroiga ũrahe pore andũ mahobanĩrwo nĩ maĩ kana ũroiga atĩa? Davivi Central. Daici kaĩ rũĩ runire ningĩ kaĩ gũthire atĩa? Maĩ moima kũ? Oi. Tomu guciria thimũ yake
ena information njega muno ya andu mahabarire maiko na atwira kuria gwetagwo atia ati mai muima mutitu o hwaini uyu kwina mathina maingi. Okay, hai Moroto FM kwerwo atia ndageithika babaida macinari kuma na Rumoro. Thank you macinari my friend. Yes. Thank you muno macinari my friend. Salimiana sana pande ya Nyeri County kule na Rumoro. Thank you muno. Haya. Ina efote thaa ithano ndagika cigana turikie kindu 15 uguo etwarimo cia mwisho kindu 4. Hai Moroto FM. Hi. Anton. Yes. Wikuwe kahawa sukari. Good. Okay, no problem. Ya uyu mugeithia riwe ndageithika na bagika kanitha tukihunjia nigetha tukiheane uhoro ucio wega. Okay, haria tauni handu hetagwo Research Avenue akuhe na rerwe. He nyumba ĩtagwo Coffee Plaza. Namiona ũkĩingĩra kũu thĩiniĩ ngoroba ya mbere. Ũkabai. Thank you Tony. Asante sana, thank you. Ona uri gukwiraga radio ri ikoragwo riu turinda kwigwite kanitha ii tutawikira tugicokanira tukimeraga niguo tari no korwo ni hindi aingira igua ndeto ni nja ni kati mwahurirwo ni hikurite muoroto rathikiriria na tengera ndaguthikiriria riu guciria thimu ni nyingi muno, messages ni nyingi. I'm telling you andu andike makwandikire messages namba yaku mere mandike message ya 0722 239 555 right yandika message ke kuhura ni ndona hari uyu wena 079023 ekarikia 94 gucira ni uria mundu agithi gusave akahura ndamiona please ekatiriri nyandikira message ni kuya tondu nyingi muno cirahurwo ciraingira ni ngatho gutire mundu itagucokeria ona ucio 335 mwisho please eterera tuturikie ni ukunyandikira message twari mucia mwisho cigana 2 peke. Yeah, very nice. Hai Moroto FM kisoni agithio uguo ke message cigana ona kena rikwero atia kwega muno ngarumirira kuma Kasarani echitagwo Nancy. Thank you muregeto mainamba bakoiwa gicero kuma kure mano agati tunyiri. Thank you very much. Waithaka Kajeri na wasikisa apia pastor aongee ukweli mwali sasa sijui hapo namna gani. Muregeto Simon Kasabuni, thank you. Aya Kimemia wa Pant, asante sana. Nyumba ya gorofa 5 kumomoka Uthiru hakuhi na ILI headquarters. Okay. Kena likwero atia ili apostle muno na chitagwa Martin Kagwiri kuma Rware County ule wetagwo Muregeto Simon Kasabuni, thank you. Kimothore asante sana. John Shikegwa, thank you. Mama Ketaraji. Hai Moroto FM. Oyo mwega makiria na ngawe
kuna ile ndo haoneka tena kawaida kwa ndo mwenye malali kwa hiyo ya kila kitu kile president ala vile ndio ndo wale ikirina ndio wanamenya deputy president ni ala kibodo kaena modore da kutoka kwa nyetu atokoja ndio na modo ligazi. Okay, thank you muno. Nenda tokea kile kipindi wa mtenda wewe ndio wake na oi thank you. Ngwire andaya kwa ndimendete muno athikiriria tuikaraga uguo tuikaraga tukimahea uhoro kahora nigetha tukamohigia tondu ngwiciria andu ingi matikwenda gukundio uhoro kahora nigetha mamenye maundu ria mahana nigetha thimu ya mwisho hai Muroto FM. Okay, tugurikirio hau koyengi acio ngi ni maiganire uguo uma na kiuria kia mundu gitumenyire waya tumenyete kanitha ya ukimenya kanitha yako na ya kanitha mwega riu kanitha wapagia na ngoro yako no rute headphones good kanitha ri yajagia na ngoro yako wewe wote kwa todo komanda ho na magongona ma Ngai ni mariko nigetha ona githii kuria thia kanitha ni ukuhota gukura na kumenya guku ni kwake na ni hata kumahe signs ciothe cia andu cia kwa ngoma ni signs iriko tumataririe nigetha mahote kumenya tondu matauku tondu kiria kibata muno ni kubundithia andu ni kumarera ne kumatora kiugo-ini kia Ngai nigetha mamenye niki urarireria tondu ngihota kuuga ati kanitha kang'ania ni ka ngoma nduri na proof. That is true. Kanitha kankona ni ka ngoma nduri na proof but igikuhe signs ciothe cia kwa ngoma ri ni ukuhota guthii kwanyu waciothe ukona kana sign iyo iri kuo. Yes. Na kuma hau ni ukuhota gukurana kanitha ni wa kwa ngoma kana ndu wa kwa ngoma ukiu no kitu hau no ingihota guteithiria andu mahote kumenya we uthi wimenyere ni tugubanga uhoro ucio banga uhoro ucio tukiona ihenya very soon ndie kana Sunday ni ukoragwo kana ni muthenya uriku tuke tuikare thi twariririe uhoro specific kuri na hujia no go connect na mundu uria urekaga riu show ya gospel na mutirike na kio uhoro wa kihunjio no riu kamukunji muno ri twarie maundu ona muturaria mau ni mo makoragwo thini wa kamukunji siasa uguo no kuhunjia no tukubangire handu handi atina thina bata ni uhoro kinyi ndukana make ni bata ni uhoro kinyi uyu audio uhoro wa Kingpin tukumwira atia Kingpin ni tumataririe tamira gikuyu gutikao kwina Kingpin ni ire igira ni ire igira gikuyu-ini gitũ tutire Kingpin Kingpin ni kiama mugikuyu ni ari kindu gietagwo kiama tariu we ni uri kiama giaku kana kihari kuria uriaga mburi ni kiu nikio kiama kiama nikio kiri no uthamaki na kiama nikio kinengeraga mundu muthegi thio turugamirire mundu muthegi thio yekiona Kingpin ni kiama ni ruriri ni ruo na matua. Very nice. Yeah. Riu turekerie hau tu hau ndakena muno ni guka ndakiria andu acio makome ndamenya maundu maingi muno aya matikomaga aya makoragwo ni aingi muno ni aingi muno na messages ori juro ni magakwandikira messages na ni magakuhurira ni marandikana ni cio ndirathoma ndu koragwo na PE ni gwithomera ndi mundu muthomu I'm a thumbed person ina degree that ti mundu wa mchezo riu ri thank you muno na ringi muno marakugeithia guku messages nyingi muno ni guka nyingi messages riu acio ni marathimo muno na thank you muno ni guka ni tugubangira ringi very soon nigetha ukitoria uhoro wa magongona mau nigetha andu maikare meiguite spiritually nigetha magakorwo magitauko ni maundu marathi na mbere tucoke tubange ringi toria uhoro wa siasa tugathi deep siasa twakinya kwa siasa ri tugathi deep nigetha tuhote kugania economical politics na economical na politics cia social politics of course economical politics economical politics ya tuota ku balance icio ciothe nigetha tumenye tukiringo ng'aragu ni siasa iriku yo tukienderia fertilizer na ni mahiga ni teri ni siasa iriku irahurwo tondu icio no siasa by the way ni interest ciena mundu kana njuru muno riu niho hau tugu discussira
horo wa ndindi horo wa uria mundu gwitoka Gachagua nigetha tuhote kumariria tondu ni they are leaders ni tongoria ndungi mahura macaguritwo ni andu na mena andu kwi mundu ngithiwarie cia ndindi ni ukuringwo njogoma ya mutwe tondu ndinitikanitie nake what we need is kuhura ni gucokaniriria na kuhigia very nice thank you muno ciugo cia muico ni getha turikie ciugo cia muico ni ati mugene mutare na rurire rwitu rwa Gikuyu ni kwenda mumenye ati twi bara ta ithatu turahurwo nacio bara imwe ni ya disunity ni tukugayanio na kastori karia kahingo ya Moi kari ka Mugikuyu wa Murang'a na Mugikuyu wa Kiambu na Mugikuyu wa Nyeri ni gucoka ni gacokete in a big way na number 2 njohi dawa cia kulevya na maundu maya maretwo LGBTQ anake na anake gukomania iretu na iretu gukomania iyo ni bara targeted na number 3 atongoria a ruriri gukanirira maundu macio ni maundu mabangitwo na matibangirwo haha mabangitwo miaka miraihu muno na muoroto wa maundu macio mothe mari makunina ruriri rutikana igwikane ruhuke o kuhuka no nitwitikitie Ngai na he muthuri wetagwo Kwame oinaga rwimbo ni urwe Kwame ya inaga rwimbo rwega muno rwimbo ru ni gwenda ukahikagirira athikiriria makaruiguaga ati Ngai witu Gikuyu ri ni atwendete ni agutuhotanira no Ngai ndahotanagira irimo ahotanagira andu meiguite true yes thank you muno thank you ndakena muno urarimo muno God bless you so much na baya kuya thimo ni 07 22 239 555 0723 555 God bless you kira rege 0723 0722 tuhetirie 0722 239 555 tacokera riu correct 0722 239 555 thank you God bless you amen kwa ihinda ria mwaka umwe riu boresha maisha kuma Moroto FM nigarureire miturire ya Kenya ngombo ya kuma ngiri 10 nginyagia hihi ni uya tena uheo ngombo ya kuma ngiri 10 nginyagia ngiri 100 weyandikithia na Besma Sacco gutire kindu kana mundu uretio wa kurugamirira ngombo yaku weyandikithie weigire no heo ngombo ya hau ucoke urihage kahora kahora Besma Sacco reke tuguteithiririe gukuria biashara ona kana kugura mugunda ngari na mashini cia wira ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wako no acoka thi ni ndathire kwa Besma Sacco na makindeithia na mbeca cia kuboost wira mahire ngiri 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wako no acoka thi ni ndathire kwa Besma Sacco na makindeithia na mbeca cia kuboost wira mahire ngiri 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara kuboostwo thie kwa Besma Sacco ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke